Theophilus TV, Murata wa Ngai. Dhamaka Jesu dhamaka O dhamaki wa Sayuni Borothi wa Juda Dhamaka Jesu dhamaka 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 Jesu dhamaka dhamaka Jesu dhamaka O dhamaki wa Sayuni Borothi wa Juda dhamaka Jesu dhamaka. O mundu arugame na maguru make na iguru tukimwira tamalaki mfalme wa wafalme, tamalaki Mungu wa miungu. Haleluya. O mundu arugamite na maguru make tugithathagia muthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya wothe, tugitogeria ritwa riake, tukiambararia ritwa riake, tumura kanua gaku utogerie ritwa ria Ngai, ukumie ritwa ria Ngai, unenehie ritwa ria Ngai, mwire tu niagereire. Ndagutia kigongona kia matu-ini, ndakwambararia muthamaki uri tha, ndakwambararia gaturume kari riri. Jehova Ngai mumbi wa iguru na thi, niwe ndatugire na niwe ndambararia. Ritwa riaku rirogocio na ritugirio. We niwe wombire thi na iguru na gutiri ungi tiga we. We Ngai mutugi na we Ngai munene, we Ngai mwihokeku na we Ngai mutheru. Niwe ndatugirie rucini ruru Ngai, ngikwira ni wagireire kugocwo, ni wagireire kwambarario, ni wagireire kunenehio, ni wagireire gutugirio muthamaki uri tha. Niwe ndambararia, niwe ndatugiria, niwe ndanenehia, niwe ndahe ugoci wothe ni tondu wa hinya waku na uhoti waku. Wewe Ngai, wewe Ngai no guturo ri Ngai. Haleluya. Kwina hinya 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 monene thakame ine ya Jesu Kristo. Hinya monene thakame ine ya Jesu Kristo. Kwina hinya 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 monene thakame ine ya Jesu. Kwena hinya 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 monene thakame ine ya Jesu Kristo. Kwena hinya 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 monene
Nitwacokia ngatho kigongona kia matu-ini ni tondu wa ihinda riu warikia gutuhe. Twatia uge waku, twanenehia uge waku, twambararia uge waku. Kiugo giaku ki hinya, kiugo giaku ni kiri uhoti, undu ucio ni twaguthathaia. Kanya kangi gakurugama thiini wa kigongona gia Theophilus Church Githurai 44. Tugagutia na tugakwambararia, tugakunenehia na tugaguthathaia ni tondu wi Ngai no gutura wi Ngai. Ndagucokeria ngatho ni kigongona giki gia Theophilus 44 geita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe kuma thome giamura kigongona giki na riamura ringi ria mwaki wa Roho Mutheru gigutia gikunenehia na gikwambararia ni tondu wi Ngai. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa athuri, atumia, anake na iritu aria marikitie kuingira thiini wa Theophilus 44 na aria me Theophilus online members na Theophilus television members. Ndahera mawihia na mwaganu mao tugitonya thiini wa igongona ria muthenya wa umuthi ria kuhera iguru rigie ciana, ria kuiyukia ciana citu na ria kurathima ciana citu. Twaguthathaia na twakugoca tukirathima ciana citu iria twiciarire na tukirathima ciana citu iria tuciarite na kimwiri na kiroho. Ona aciari makirehe ciana cio iria maciarite na kimwiri na makirehe ngoro ciao to amu nicio ciciaritwo kiroho-ini. Igongona riri gukinyirira wigiti-ini kia uthamaki. Ndagutia muno ni tondu wi Ngai. Ndaniana ndungata na ngombo ya wira waku akirugama nigetha arute igongona riri. Ndahoya umurekere mawihia na mwaganu make. Ndatherithia meciria na mwiri wake na thakame ya Jesu Kristo. Ndukareke arute igongona riri ariwe, ende Kristo wa Ngai ruta igongona riri ariwe mutura muoyo. Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru wigocithie thiini wake. Ni ndakugoca ni tondu wi Ngai. Ndoka kinyume na aria matumitwo guka gutharuria igongona riri. Ndatomithia magongona mao, ndatomithia meciria mao, ndatomithia njira ciao, ndoha moko mao, ndoha maguru mao, ndoha meciria mao. Gutiri igongona rithagathagetwo kurutwo ni agona araguri na aganga na aroho ya shaitani rikugacira. Ndoha magongona manyu matikugacira. Ndamuhura no tumumu gutiri undu mukuona na mutaukirwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ri igongona ribangite guthombocanio moke marute igongona nigetha marihitithie. Ndamoherera ite-ini matiukira na matiriuma ho nginya turikie igongona. Na baria me kundu gutiganite rungu rwa iria thino nyumu riera-ini kuria magongona mogona oraguri mararutirwo magongona maganga na mandevil worship. Ndokerera imamo cianyu inyu andu a Illuminati, ndoha magongona manyu, ndathararia magongona manyu, ndahurunja magongona manyu, ndamacina na mwaki wa Roho Mutheru, ndamuhura no tumumu, ndathararia moko manyu, ndathararia mere yanyu, ndamuhura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndagutia na ndakugoca ni tondu wi Ngai. Ndakwambararia ni tondu wi mutugi na wi mutheru. Twekunika na thakame ya Jesu Kristo. Na ndahoya ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru rutwirigire. Agona araguri tutire hamwe, ahoya shaitani tutire hamwe, aganga tutire hamwe, aria matungataga merungu rwa kigongona kia gayism na lesbianism tutire hamwe, aria matungataga rungu rwa kigongona kia masturbation tutire hamwe, aria matungataga kigongona-ini gia prostitution na immorality tutire hamwe. Twetigithukanitie na tukehanda kigongona-ini gia uthingu na utheru na uhoro wa ma. Ni ndagutia ni tondu wi Ngai. Twahitha na ndahitha igongona ri thakame-ini ya Jesu Kristo. Ndahoya Zakaria 2:5
ngiuga ati mwaki wa roho mutheru ni uturigiceirie na gutire muguo thagathagitwo miguu yothe thagathagitwo gutuikiria twamiunanga na kiugo giaku ni tondu wa hinya waku na uhoti waku ni twaguthathaia muno twakugoca muno na twakwambararia wigaturume kari riri muthamaki mwene hinya wothe ndagutia na ndakugoca ni tondu wi Ngai ritwa riaku rirogocwo riambarario na ritugirio ni ndakunenehia na ni ndakugoca thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ ritwa riaku nĩ rĩamũrwo uthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Mwathani arogocwo. Ngeithĩria mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake na ũrĩa wĩ thutha atigire gĩtĩ kĩu kĩ hau nĩ kĩaihũra ta rĩu gĩkĩ kĩ hakuhĩ na Ruth Kimani hena nafasi okorwo nĩ ũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku andũ mathonge mbere na ndĩrenda tũheo kĩgoco hanini tũgoce Ngai nĩgetha aciari othe mũndũ agĩre mwana wake. Ndĩrenda mũndũ ũmwe tu nũrainithia nĩ inyuĩ mũrainithia mwĩ hau nĩ sawa nigetha mutigoke haha mbere tondu wa kamera na hindi ĩyo tũrathi na mbere na kũgoca mũgĩre ciana cianyu mũndũ aikare na ciana ũrĩa ũtarĩ rĩ nyitaga kĩroho ithe ga kĩroho gatirĩ ho gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ga kĩroho kana tiguo. Ngai witũ arogocwo na mbarario na anenehio ndarora irĩma-inĩ kugoca ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Hallelujah. Tugoce Ngai. Karibu Sister Kezia. Bwana tukuzwe. Hallelujah. Dona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca werire maĩ merere barĩ ya Isiraeli mahĩtũke mũthenya wĩ-itu-inĩ ũtukũ wĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Tondu mũnjĩtĩri muoyo nĩaigire mũnario muoyo ngetendaga conorithio nĩaigire mũnario muoyo ngetendaga conorithio na nĩngakena tĩaida mwana Jesũ na ndaigua coro wauo na ndamenya kũna tiũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tiũtha maki witũ nĩ wakinya wa itũra ena gĩtuamba gĩkũhurũkwo nĩ atheru na ena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na ena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na nĩngakena tĩaida mwana Jesũ na ndaigua coro wauo na
makivitone wakinya na ndamenya kona tioga makivitone wakinya Paulo nĩekeire kanitha wa Filipi hĩndĩ yao nĩũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya na mũkĩimara Ngai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mbere ĩtuĩke igongona Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra aingĩ mahunjagia nĩ wĩru na ngarari na rĩngĩ wendani aingĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagio Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ũkĩnyokia ũkahora njerekeire o matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩgakinya ngahurũke na Mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia niĩ ndikahota kũrĩa gũtakĩgereka ngarĩ njega Jesũ Kristo ndikahotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia niĩ ndikahota ndamo njũru na mĩrimũ itingĩhota kũnyita cionaga ngĩakana mwaki nĩ kũhumbwo riri wa Ngai nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia niĩ ndikahota koya kona itimo rĩakwa nĩ maandĩko ma Mwathani rĩthiaga nĩ irio ciakwa rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia niĩ ndikahota kana hote kwĩ mũthenya itakariganĩrwo rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra akĩgarũra mũtũrĩre wakwa bendera ya Jesũ yarahirũka na ũtĩĩrĩ kamũamũa mũnene wanene njamba Karaũ ũnogaga nĩkĩo akĩndonaga kũhonoka tarĩ ũrimũ ũhonoka nĩ kũhoeka karimũ racia nĩndĩcitige Saitani atũraga thiũrũrũ Ngai bendera ya Jesũ narahirũka nĩrĩndĩ kamũamũa mũnene wanene njamba Karaũ ũnogaga nĩkĩo ndakwĩhokire atĩ Jesũ arogocwo na tũrĩa gocagwo nĩ kũnyenda na kũngũra kwa ngoma bendera yakwa ndĩngĩharũrũkia mũthenya ũcio nĩ ndikarigana bendera ya Jesũ nĩrahirũka nĩrĩndĩ kamũamũa mũnene wanene njamba Karaũ ũnogaga nĩkĩo ndakwĩhokire Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana.
Karibuni sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church nĩkuo tũrĩ ũmũthĩ, na igũrũ nĩ rĩũĩ twĩ gũkũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kamwakĩnoga tene atĩa? Mwathani arogocwo. Eyo ameni akĩrĩ andũ atatũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ndũkĩgeithie ũcio mũriganĩtie high five ũmwĩre karibu sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, na ndĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 21 tũrũgamĩte ũguo, ndikwaria mũno tondũ igongona nĩ rĩarie, na kwambĩrĩria harĩa kamũraini ka 8 ũrũgamĩte ũguo wakorwo ndũkũnoga na ciana citũ ciakorwo itikũnoga. Kĩambĩrĩria 21 kwambĩrĩria harĩa kamũraini ka 8 nĩtwakinya ho. Nĩ namba 25 kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene. Nĩtwakinya ho. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie ohorwo, no tige gwĩtĩkĩra gũtuĩka ngombo ya mawaganu, no tige gwĩtĩkĩra gũtuĩka ngombo kũhũthĩrwo ũru nĩ ndaimono, gũtũmagwo igongona-inĩ ũkanyarire wĩra wa Ngai. Na angĩkorwo nĩ ũgũtũmĩtwo nĩ ihinda rĩaku wohorwo, na magongona marĩa ũrarutaga ira na kiumia kĩu gĩthirĩte nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ matiĩgacĩra. Igongona rĩrĩa rĩragacĩra nĩ rĩrĩa Ngai athanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 21 kamũraini ka 8, nako kana kau gagĩkũra gagĩtua iria. Ugai ameni. Cokera thutha wakwa. Nako kana kau gagĩkũra gagĩtua iria. Na mũthenya ũrĩa Isaka atuithirio iria, Ibrahimu akĩrugithia iruga inene. Kĩrĩkanĩro kĩratũhe ũhoro wa ciana igĩrĩ, na kĩraria ũhoro wa ciana cia mũthuri ũmwe na atumia erĩ tofauti. Nĩ harĩ na mwana wa mũndũ wa nja ngombo, na nĩ harĩ na mwana wa mũndũ wa nja ũrĩa ũgũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. No ciana ici cierĩ nĩ cia kuma mũthirimo ũmwe harĩ ithe wa ũthingu wetagwo Ibrahimu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa celebration ya mũndũ ũgwĩtwo Ismaili ya kinya, ihinda rĩa kinya rĩa gũtigithio kuonga, na ihinda rĩa kinya rĩa gũtua iria, agĩtigithio kuonga, akĩoneka mwana mũthaka mũno, na mwana wĩna kĩnyugo ta ũrĩa kĩrĩkanĩro na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga. O ihinda narĩo rĩgĩkinya rĩa mũndũ ũgwĩtwo Isaka, onake agĩtua iria na gũkĩgĩa na celebration ĩrĩa yaharĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu ithe wa ũthingu, na akĩharĩrĩria iruga ithaka mũno nĩ tondũ Isaka nĩ agimara na nĩ ambĩrĩria kũgĩa nake na kĩnyugo na nĩ atua iria. Nĩ celebration ya mwaka wa mbere kana ya mwaka wa kerĩ kana ya mwaka wa gatatũ ĩrĩa mũkoragwo nayo ya ciana cianyu. Ugai ameni. No gatagatĩ-inĩ ga ciana ici cierĩ, mahinda marĩa Sara yaikarĩte eroreire mũndũ ũgwĩtwo Ismaili, akĩmenya nĩ ihenya rĩakwa rĩatũmire mwana ũyũ aciarwo wa irigithathi agĩciarwo na mehia.
nĩ ihenya rĩaku rĩatũmire ũciare kĩrigithathi na ũgĩte na kũu nja. Nĩ ihenya rĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ waganu waku watũmire ũrigithathe mwana na ũmũtiganĩrie. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũyũ wambĩrĩirie kwa Iburahĩmu. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ihinda rĩgĩkinya mũndũ ũgwĩtwo Sara akiuga ingata mũndũ wa njoyo ngombo ona mwana wake. Nĩ ihinda na ithuĩ rĩa kuga na twanĩrĩre na mũgambo mũnene ingata kombo ũrĩa wanatuoha na ũrĩa wanoha ciana citũ, tondũ nĩ twĩharĩirie kuohorwo. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie ingata ngombo na ũingatio kombo. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa Sarai eroragĩra Hagari nĩ aiguaga thĩna ngoro, ũguo nĩ arĩ ũkombo-inĩ wa mũthemba fulani nĩ kwaria taragia. No rĩrĩa onire nake nĩ arigithatha irigithathi rĩake, akĩmenya kuohoka gwakwa guokombo nĩ gwakinya. Thĩna wakwa nĩ wakinya mũthia, nĩ tondũ ona niĩ nĩ ndohanda na nĩ ndarigithatha. No Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ũrĩa ndakimĩire mũtu na moko makwa, ũrĩa ndakimĩire kĩmere na moko makwa, ũrĩa ndakandĩire mĩgate yahĩhio na moko makwa, ũcio nĩwe ũkũnjohora thĩna-inĩ ũyũ, tondũ no nginya nyumie ũkombo-inĩ na no nginya ngombo ĩnjeherere, nĩ tondũ nĩ ya waganu na kwaga gũkirĩrĩria gwakwa. Mwathani arogocwo. Kwaga gũkirĩrĩria gwa Sarai gũkĩmũikia kĩoho-inĩ gĩa ũkombo, gũkĩmũikia kĩoho-inĩ gĩa thĩna, hau hake nja akĩrigithathĩrwo mwana wa waganu. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩakinya rĩa gwĩtaũkwo, etaũkwo na amenya, akiuga nĩ ihinda rĩa kũingata mũndũ wa njoyo ngombo. Onawe nĩ wetaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ihinda rĩa kũingata ũkombo ũrĩa ũtũrĩte ũtuohete na ũrĩa ũtũrĩte wohete ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Arũme ndĩ wa mbere ti aingĩ matarĩ ciana nja, ona ũcio waku ũrona mwega. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩ andũ aingĩ nja. Uga ameni. No nĩ tondũ wa gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo, tũkarutwo kombo-inĩ ũyũ, tũkahandwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ ihinda ikinyu rĩa kũingata ũkombo, andũ mathiĩ metũrie. Ismaeli etũrie na Isaka etũ. Bwana asifiwe sana. Na ndarũthĩrĩria ndĩrona yothe nĩ rũciaro rwa Hagari, nĩ Ngai gũtũiguĩrĩra tha. No nĩ njũĩ hau mũtingiuga ameni. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩgĩa kĩrĩko na Ismaeli na akĩgĩa kĩrĩko na Hagari, akĩmwĩra nake tiga kũmaka, tondũ imĩte mũthurimo-inĩ wa mũndũ mũthingu no ngamũtua rũrĩrĩ kũrĩ, no ũndũ kũrĩ mwana wa kĩĩranĩro nĩ Isaka. Haleluya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa thakame na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ũkombo nĩ tũkũingata na ndĩretĩkia nĩ tũkuohorwo na ciana citũ nĩ ikuohorwo. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, nake Sara akĩona mũrũ wa Hagari ũrĩa Mũmisiri atĩ ena kĩnyugo, o ũcio Hagari aciarĩire Iburahĩmu. Ũguo o maitho marĩa monete Hagari nomo mambĩrĩria kuona mwĩtĩo. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ atumia mũtaroiga ameni. Bwana asifiwe. O maitho marĩa monete ũũ nomo mambĩrĩria kuona na mwĩtĩ. Haleluya. No ira ndaronaga na mwĩtĩo na ndaronaga kwĩna thĩna, arendaga andũ a kũmũgaya. No tondũ wa kwaga gũkirĩrĩria na tondũ wa kwaga gweterera gwa Sara, thĩna ũkĩoneka thĩinĩ wa thĩ ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, tondũ wa ũguo akĩra Iburahĩmu atĩrĩ, ingata ngombo ĩno ya mũndũ wa nja ona mũriũ. Ugai na hinya. Ingata ngombo ĩno ya mũndũ wa nja ona mũriũ.
ingata ngombo ĩno ya mũndũ wa nja ona mũriũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ahingũka kĩ? Tondũ nĩ ahingũka kĩ? Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ahingũka kĩ? Ugai na hinya. Tondũ nĩ ahingũka. Agĩthiĩ kwĩ Iburahĩmu akĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ nyonaga nginya na tambire kũruta ũira. Niĩ nĩ niĩ Sarai mũtumia waku wa mbũri ũrĩa wende ndĩna ũndũ ũragia ngoro ĩno yakwa. Mwathani arogocwo. Ona ta rĩu rĩrĩa Reverend Rachel arenda kwarĩrĩria mũndũ okaga enyihĩtie na gakima ka managu, ngamenya haha hena mũndũ ũrenda kwarĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Haha hena mũndũ ũrenda gũtete. Onake Sara noguo athire akĩmwĩra mwathi wakwa Iburahĩmu, Ngai akũrathime no ũrotũra matukũ maingĩ, na niĩ ona wakũra ndigagũtiganĩria, na niĩ mbũri ici ciaku nĩ ndĩroraga wega. Kai atumia magĩririe atĩa? Bwana asifiwe sana. Iburahĩmu agĩthikĩrĩ no rũgano rũrĩa aheirwo, haleluya, aheirwo rũgano rwa irigithathi rĩa kwaga gũkirĩrĩria na gweterera. Na heo nũ? Aheo nũ? Na nũ amwĩrĩte atonye kuo? Githĩ to Sara? Rĩu ningĩ nĩoka na rũgano na atumia athuri rekei ndĩmwĩre, ũrĩa ũtathagwo nĩ mũtumia no ũrĩa mũkuo. Ndũkahenio nĩ mũ? Ndũkahenio nĩ kĩ? Haiyai, ndũkahenio nĩ kĩ? Ona ũngĩkorwo rũrĩte ta biribiri harĩa kũhutagia gũtũgaki. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tondũ wa ũguo akĩra Iburahĩmu atĩrĩ, ingata ngombo ĩno ya mũndũ wa nja ona mũriũ. Amu mũrũ wa ngombo ĩno ndangĩtuĩka mũkũgai hamwe na mwana wakwa ũyũ ũgwĩta Isaka. Mwana nĩ atiga gũtuĩka waũ? Haiyai, nĩ atiga gũtuĩka waũ? Ĩkamũkomire mũthenya. Nĩ atiga gũtuĩka waũ? Niĩ mwana wakwa Iburahĩmu ndingĩtĩkĩra kĩrĩa thĩna, na ndingĩtĩkĩra kuona akĩgayana indo ici. Nĩ niĩ handĩte mboco igatherema, nĩ niĩ ngethete mbembe ngaiga makũmbĩ, mbũri nĩ niĩ menyagĩrĩra, ng'ombe nĩ niĩ menyagĩrĩra, maũndũ mothe nĩ niĩ menyagĩrĩra. Ũguo ingata mũndũ ũyũ tondũ niĩ ũyũ ndirĩ kĩndũ ingĩmũhe. Bwana asifiwe sana. Ona mũtu wa ngundi ndingĩka atĩa? Ona mũtu wa ngundi ndingĩka atĩa? Kũiyũkia gwa ciana gũkoragwo arĩ kũiguĩka kwa mũgambo wa Sara. Mwathani arogocwo. Gũtikoragwo arĩ kũiguĩka kwa mũndũrũme, nĩ mũgambo wa mũtumia ũiguĩka. Nĩ mũgambo wa mũtumia ũiguĩkaga. Mwathani arogocwo. Atĩ ingata mũndũ wa nja ũyũ ona mũriũ, amu mũrũ wa ngombo ĩno, Bwana asifiwe sana, ya mũndũ wa nja o hamwe na mwana wake matingĩtuĩka andũ a kũgaya indo ciakwa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa gũkararia ũkombo. Gũtiramakania ũciarĩtwo na njĩra ĩrĩkũ, gũtiramakania ũciarĩte na njĩra ĩrĩkũ. Thakame ĩrĩa ĩikĩra itĩkire mũtharaba igũrũ, ĩyo nĩ itũiganĩte. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũingata ngombo, na nĩ ihinda rĩa kũingata ũkombo. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie ndũkae gũkoma tondũ hana gũkoma ũrũgamĩte, ona no ũthekie mũndũ. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 11. Naguo ũndũ ũcio Iburahĩmu akĩona ta ũkũmũiguithia ũũru mũno nĩ ũndũ wa mũriũ. Haleluya. Mũthuri ona aturwo athigagĩria gĩtĩ arĩ owi. Ũndũ ũcio akĩigua nĩ wa mũhinyĩrĩria, na nĩkĩ atumia aingĩ matiĩtĩkagĩra kũrera ciana mataciarĩte, metĩkagĩra kũrera maciara ma nda yao. Bwana asifiwe sana. No ngĩona ũrarera nĩ ũmwe harĩ iga. Ti hĩndĩ mbara ĩno yeka atĩa? Ti hĩndĩ mbara ĩno yeka atĩa? Ta rĩu ũngĩreherwo kana gwaku nĩ ũgũkiuga nĩ ũgũkoya tu, no ira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, no karĩcuria ngwacĩ.
no karega cia gikombe no kareaga kuruta wira uria wagire. Ibrahimu ona igua oru, haleluya, tondu Ngai ni amenyaga irigithathi riri ni ria Sara na ni amenyaga Isaka ni irigithathi ria Sara, akimenya ni ngutumana, agithie kuri Ibrahimu akimwira tiga kumaka, riri ni ihinda ria gwathikira atumia. Bwana asifiwe sana, ugai ameni. Riri ni ihinda ria gwathikira mutumi, weke otoria Sarai arakwe, weke otoria Sarai arakwira. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai gikoiga atiriri, nake Ngai akira Ibrahimu atiri, tiga kuona undu ucio ta ugukuiguithia uru ni undu wa kihii kiu. Tiga kuona undu ucio ta ugukuiguithia uru ni undu wa kihii kiriku. Tondu nie tinie ndagutumite kuri Hagari ni muka ni atia ni Ngai watumite Ibrahimu kuri Hagari, na mukagu ucio wagutumite kou nowe wacoka na ni ahiti. Riu ni arenda irigithathi riake rituike ria kugaya uria Ngai athanite. Mwathani arogocwo. Riu ni wega ni tondu Sara irigithathi riake ndoragire, Hagari riake ndoragire, no Ngai ararathima marigithathi ni tondu ni irigithathi ria mutumia, no tutiri uhoro-ini wa marigithathi. Mwathani arogocwo muno. Ati tiga kuona undu ucio, Bwana asifiwe sana, ta ugukuiguithia ki ni undu wa kihii kiriku, na tondu wa ngombo iyo yaku ya mundu wanja. Bwana asifiwe sana. Ona Ngai ni amita, rekei tutorane andu a Ngai. Ona Ngai ni amita ki, ona Ngai ni amita, na tondu Isaka niwe mwana wa kiraniro kuma igongona-ini riria riarutirwo ni Sara muthenya barigici. Ngai ona ndararirikana gicawa thinjirwo ni Ibrahimu, araririkana mutu uria akire atia. Akira Ibrahimu tiga kuigua wina thina muru wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ona tiga kurakana ni tondu wa ngombo eno, tiga kurakana ni tondu wa mwana uyu. Uma ni atiriri, irigithathi ria kiraniro ni Isaka. Uma ni atiriri, irigithathi ria kiraniro giakwa na iguru rieru ni Isaka, na haha niho muhonokia roima. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wira ni kuigata, ni kuigata ki? Ikamukomire ni kuigata ki? Ni kuigata ki? Ni kuigata okombo. Ciana ici nyingi iciaritwo na njira ya okombo. Ciana ici nyingi iciaritwo na njira ya cioho itiganite. No ni ngutia Ngai uria wohoranaga, na ni ngutia Ngai uria uyukanagia. Eigirire igongona ritu muthenya wa umuthi, ona we mwega urehete mwana ukiohorwo muthenya wa umuthi, no kiuma okombo-ini mwana waku akiohorwo, muthuri waku akiohorwo, tondu ithuothe turi a ruciaro rwa mundu wa nja ngombo, tondu gutire mundu utehitie, na tungiuga tutire na mehia ndi kwihenia tukwihenia, na uhoro wa Ngai wa manduri thiini. Bwana asifiwe sana. Sara akirugama, na ni nyonaga nigetha Ngai oimirire Ibrahimu, Sara athire maru-ini, no tiguo handike, tiguo handikitwo. Ngai ni nginyirie ndumiriri uma ciugo cia ndungata ino yaku thutha, tondu uyu muthuri anginyita mwana uyu ngombo, riri irigithathi riakwa ritingiona handu ha gwika atia, na tondu ni irigithathi riakwa Ngai njaririria, na nikio kuma kihumo maithori matumia maitika Ngai ni ekaga atia. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aiguaga mathaithana ma mutumi, ni turatwarana. Ngai ni aigua mathaithana mau, akigua mathaithana ma mundu gwitwo Sara. Ngombo ikieherio, nake Ibrahimu athire agietha kindu gitagwo mundithi na thego, akimapakira mai wega, akimapakira tuirio wega, akimera riu to mucio ni mwakimenya no wa mutumia ri, umagarai uhoro Jehova ni ariukaga kumuro. Ni ihinda ria kugira okombo bae. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria kumagaria okombo uria tuciaritwo twi thiini waguo, ukombo uria wanatuoha. Mwathani arogocwo. Na ni ihinda ria kwira Hagari bae, ithuĩ nĩ ithuĩ ciana cia kĩranĩro
tondu thakame nä ĩraitekire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩ ithuĩ ciana iria ithurĩtwo nĩ tondũ wa mũtharaba. We nĩwe ũciarĩtwo nĩ tondũ wa ũhonokio wa Jesu Kristo. We nĩwe wamũrĩtwo nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitekire mũtharaba igũrũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩra ũkombo mbaĩ ithuĩ nĩ tuohorwo tondũ nĩ ithuĩ ciana cia kĩĩranĩro. Nĩ twaiyũkio tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ twamũrwo, Mwathani arogocwo, tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. Na inyuĩ nĩ inyuĩ ciana cia kĩĩranĩro kĩa mũtharaba ũrĩa ũrambirwo mũrũ wa Ngai mũthenya barigici thĩinĩ wa itũũra rĩa Gologotha. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana, nĩ tũranyitanĩra. Nĩ aigana meharĩirie kuohorwo ũkombo-inĩ ũcio? Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana marehire ciana ciao? Toyai moko wega. Bwana asifiwe sana. Yoyo nĩ Peter. Oyo nĩ Peter wa Meri. Kaya raihiri atia. Peter, naona mimi nakukumbuka. Bwana asifiwe sana. Ukahaha Peter. Tanihoke na mũirĩtu ũngĩ. Wakuje na kasichana kingine hapo kakubwa kama Peter. Iko sawa. Bwana asifiwe sana. Tukiohora Peter ukombo-inĩ, haleluya, nigetha imio kombo-inĩ wa Hagari atuĩke mwana wa kĩĩranĩro, no nginya nyina ambe athere, no nginya ithe ambe athere. Bwana asifiwe sana. No nginya nyina ambe amo. Nĩ tũranyitanĩra. We wĩtagwo atĩa? Tukiamũra Penina wa atĩrĩ, ũyũ wetwo ta cũcũ wanyu wa Ndeia. Tukiamũra Penina wa atĩrĩ, nigetha iyũkio, nigetha therio, atiga gũtuĩka mwana ngombo. Haleluya. No nginya nyina onake ambe iyũkio na there. Tigai kuona ici ciana nĩcio iraiyũkio. Nĩ inyuĩ mwĩna wĩra ũrĩa mũritũ, tondũ aingĩ nĩ inyuĩ mũciarĩire riko-inĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ona rĩngĩ athuri nĩ ũkoragwo rarera gatarĩ gaku, no warora gũtũkwo na kahana kĩrĩa, no ũgakiuga tu no wega to gaciarwo kĩona. Bwana asifiwe sana. Tondũ gaciarwo gĩkaga atĩa? Ũkombo ũrĩa tũkuithĩtie ciana ici, thĩna ũrĩa tũkuithĩtie ciana ici, aciari na mũthikĩrĩrie, nĩ tondũ wa kwaga gũkirĩrĩria, nĩ tondũ wa kwaga gweterera. Mwathani arogocwo. Ti ciana nyingĩ iciarĩtwo na ihiko theru, ti ciana nyingĩ iciarĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa? Ũguo no mũhĩtia. Nĩkĩ mũtarenda kuga nĩ inyuĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ inyuĩ ahe? Nĩkĩo gĩtũmĩte mũrigithathĩte mũndũ gwĩtwo Ismaeli. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia, atĩ thakame ya Jesu Kristo ndĩgũgũtua ngombo hĩndĩ ĩngĩ, na nĩyo tũreharĩrĩria ĩtũthambie na ĩtũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aciaria mbararia imoko na igũrũ. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndaciarĩirwo mehia-inĩ, ngĩkũrĩra mehia-inĩ, ngĩrigithathĩra mehia-inĩ, ciana ciakwa ciothe ndĩciciarĩire mehia-inĩ. Nĩ ndahera Mwathani, nĩ ndahera Ngai wa igũrũ, njiguĩrĩra tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ũhotithie, ũnjiguĩre tha, kĩrĩa gĩkwamũrwo na niĩ nyamũrwo, gũgĩtheranio ona niĩ therio, gũkĩiyũkanio ona niĩ njiyũkio. Nĩ ndoima ũkombo-inĩ wa aciari arĩa manjiarire, nĩ nderehe kĩgongona-inĩ, na nĩ ndakwĩyamũrĩra Ngai, ngĩtherithia ciana ciakwa na ngĩamũra ciana ciakwa, na ikĩiyũkio kĩgongona-inĩ. Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai njiguĩrĩra tha. Nĩ niĩ ndetwarire ona mahinda matarĩ makinyu ma kũhika na kũhikania. Nĩ niĩ ndeyetheire mũthuri na mũtumia, we Ngai tiwe warĩtie, na tũgĩciara ciana cia mehia, na nĩkĩo ruo rũingĩhĩte ũguo thĩ. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ,
Ndigugutia we muthamaki wa thamaki. Onyamura muthenya wa umuthi. Uthambie na utherie. Nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Ndaingata ũkombo ũrĩa njiarĩirwo thĩinĩ waguo. Na ndaregana na ũkombo ũrĩa njiarĩire thĩinĩ waguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ wamũranaga Ngai nyamũra, na tondũ nĩ ũtheranagia Ngai theria, na ũnjiguĩrĩre tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ndaingata ũkombo ũrĩa ndekorire thĩinĩ waguo. Ndaingata ũkombo ũrĩa ndaciarirwo thĩinĩ waguo. Ndeyamũrĩra Jehova, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai njiguĩrĩra tha, ũthambie na ũtherie. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ndenda ũigĩrĩre guoko gwaku ha mũciari. Uge nĩ niĩ nyina wa ciana iria wĩ nacio. Githĩ ndũgĩciũĩ? Nĩ niĩ. Magwete marĩtwa. Magwete itutu na mĩhehu. No ndũkagwete arĩa ũtete. Ũgwete arĩa wĩ nao. Mwathani arogocwo. Na ũgwete arĩa mena nyina ha. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mena ithe ha. Igĩrĩra guoko gwaku haha uge nĩ niĩ nyina wa ciana 2 kana 3. Haya twĩrĩ mũrana-inĩ. Nĩ niĩ nyina wa ciana iria njiarĩte, kana ithe wa ciana iria njiarĩte. Na nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ ndamenya ndaciarĩire ũkombo-inĩ, na nĩkĩo mwana wakwa atũraga ingatagwo. Nĩkĩo mwana wakwa atũraga na mathĩna, tondũ ndaciarĩire ũkombo-inĩ. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũtatiganĩirie rũciaro rwa Hagari, tondũ rũtiarĩ na mehia. No Ibrahimu na Hagari nĩ mamenyaga atĩ ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya gũkirĩrĩria na gweterera mwana wa kĩĩranĩro. Makĩaga gũkirĩrĩria, makĩaga gweterera, magĩtũma Ishumaeli aciarwo. Ndagũkorwo nĩ Ishumaeli ndaciarire, no Ngai we ũiguaga tha. Ndathimĩra rũciaro rwakwa, ndathimĩra ciana ciakwa. We Ngai ũiguaga tha, ndathimĩra ciana ciakwa. Magũkorwo nĩ Ishumaeli, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, ngwenda ũrute ũkombo, ũndigĩrie mwana. Ũkombo wa mehia, ũkombo wa kwaga gũkirĩrĩria, na ũkombo wa kwaga gweterera. Na tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩ ndetĩkia atĩ we wĩ Ngai ũrĩa ũgũthambia, na thambie rũciaro rwakwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ameni. Bwana asifiwe sana. No tuthiĩte wega. Mwathani arogocwo. Ti andũ aingĩ makoragwo matagereire waganu-inĩ wa ũmaraya. Na nĩkuo ciana nyingĩ cianyitĩirwo wenda. Mwathani arogocwo. Nake mũndũ ũgwĩtwo Hagari aga gũkirĩrĩria, na Ibrahimu aga gweterera, nĩho Ishumaeli ekire atĩa? Nĩho Ishumaeli ekire atĩa? Nĩ njũĩ mũtiendaga kũigua ũguo, no guo nĩguo. Tero cio mũriganĩte, ona tondũ ũranyona, ona ni ndarĩ na ihenya ta rĩu. Na nĩ wega gwĩtĩka ona tondũ ũranyona ndarĩ na ihenya ta rĩrĩkũ. Ona tondũ ũrona ndĩna ciana thaka ũguo, nĩ tha cianga. No ihenya ndarĩ na kĩ? Na ihenya ndarĩ na kĩ?
Okay, wakega kuingatwo kihumo-ini ciana na guku nja gukamenya uyu mwana ndari na kaba na ndari na authority tondu kihumo kiria kimuciarite ni gia kwaga gukiririria na gia kwaga gwetere. Mwana ucio akerekerio bangi-ini, akerekerio njohi-ini, akerekerio ihiko-ini cia rume kwa rume tondu ni mwana wa kwaga gukiriri. Mwathani arogocwo nawe ugagitura uriraga haria tahagari. Ngai ndirikanira ciana ciakwa cia kahi ciothe ciatuikire arebi ni tondu ni mwana wa kwaga ringi gukiriri. Ndiĩ kana turatwarana we ona keritu harituhaniana na tondu renda kwirwo uria kuri ugugiikara o atia na ndunoka nguthaithe ukire ndute igongo. Mwathani arogocwo na ngwire kiria kiratuma ciana ciiki atia cienyeranio nacio niki ni thi. Bwana asifiwe sana. Tondu thino ni yenyeririe mundu gwitwo Ishumaeli akinyota akihuta tondu indo iria kana irio iria kirirwo na Ibrahimu ni ciathiri. Mwathani arogocwo na irio icio ciathira mutumia ucio tondu ihinda riake ritiari ikinyu ria guciara kana ria kurera ni mwana ikirie. Bwana asifiwe sana. Kĩreke ndĩmũikie haria nguruwe-inĩ ya kĩhinga akimuikia saitena ria rikia ria migwi ati nigetha ndakone mwana agikua. Kwi muciari ta ucio muciari akuaga na mwana wa Ngai akiona uyu ino mbegu ti ya Hagari, ino mbegu ni ya mundu wakwa muthi. Mwathani arogocwo kihi kiu nakio gikiugiriria weru-ini tondu kwa Ibrahimu ni kwamenyeretwo mai mahehu karia kahehu ni kwanyuagwo maciwa mara kana tiguo tondu guku gutire gikiugire. Ngai akiigua mukayo wa mwana ucio akienja mai hau na hau. Ngai arwenjera ciana cianyu githima amarute okombo-ini uria mohetwo thiini waguo. Mukayo wa ciana ici ni ugukinyira Ngai, witikio wa ciana ici ni ugukinyira Ngai tondu Hagari ndari na thina na mwana tondu amenyaga ihinda riake ria guciara ritiari ki haya ritiari ikinyu ni gutengerio ria tengeri na yothe kiambiriria gwetha Ishumaeli nake Ishumaeli akimenya titani ngiraga ni kuhuta akiugiriria. Ngai akiigua mukayo wa kihi kiu. Mwathani arogocwo. Ngai ni tondu ni uritha na ni tondu ni uri hinya ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ndahoya guthererio moko maya ngĩamũra aciari aya Mwathani ona ngĩiyũkia aciari aya nigetha metĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na nigetha tũkĩiyũkia ciana ici ikorwo ciumĩte mĩthirimo-inĩ ya andũ arathime na andũ amũre na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Rekei tũikare thĩ hanini. Bwana asifiwe sana. Ciana ndikwenda cikare thĩ, ciana nĩ njũi itikũnoga mũno. Nĩ ndeherwo maguta Pastor Monica. Hallelujah. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda aciari mwĩke na mwĩtĩkĩre. Andũ aingĩ nĩ twĩciragia ta twahikire kana tukihikania na njira ya uthingu no uguo tiguo iguru rirona na tiguo iguru riroiga. Muciari urio hau ikarite thi ni gwenda woe ndagika ciaku igiri wire Ngai ndiroi ati ni ngoragwo ndugamite ithenya-ini ria Hagari na nikio ciana ciakwa ituraga cienyeragio ni thi na tondu ni ndicirehire kigongona-ini giaku Mwathani itikira kundathimira ruciaro rwakwa tumura kanua gaku uge undu iguru ria ciana ciaku na ndugetigire ndukae kugia na guoya. Tumura kanua gaku uge undu iguru ria ciana ciaku thiini wa ritwa ria Jesu. Gweciragia njira yogerete niyo yagiriire no iguru nirirona ni mehia no hinga na waganu mutheri na nigetha turathimirwo ciana ici no nginya twĩtĩkĩre na no nginya twĩtĩkĩre na tumbure mawĩhia na mawaganu maitũ.
Itikira kwinengera na hari Mwathani. Hallelujah. Itikira kugweta ciana ciaku, nyuramenya njira iria cionete nayo, nyuramenya gutiegereirwo njira iria yagireire, no Ngai witu ni aguteithĩtie no gataũkwo muthenya wa umuthi ukamarehe kigongona-inĩ kĩa Ngai. Hallelujah. Gweta ciana ciaku, gweta mwana waku, no ngikorwo niwe wirehete wire Ngai akuiguĩrĩre tha na akuhotanĩre. Jehova Ngai munene, Ngai munene, Jehova Ngai munene, mawĩko maku nĩ manene, Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia, Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene, Jehova nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho, Jehova nĩtwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene, Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia, Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene, Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia, Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene, Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia, Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Thank you. Aciari na muthikiririe wega, mutikae gwi contradict no ndona uriku. Ni aciari igana mena ciana ciao guku? Tarugamai. Aciari mena ciana ciao guku mokite kuiyukirio ciana. Bwana asifiwe sana. Acio ni aciari aria twi nao mokite kuiyukirio ciana. Bwana asifiwe sana.
nĩ ngwenda mwĩbange harĩa thutha mũndũ na mwana wake kana na ciana ciake mwambe mũke inyuĩ ũndehere ciana icio no nĩwe ngwamba kwamũra nĩwe ngwamba gũtheria nĩwe ngwamba kwarĩria igũrũ kana mbere ya ciana icio na mwĩbange narua aciari mũndũ oke na ciana ciake haya rwimbo rũu rũgĩthiaga na mbere DJ aciari arĩa mena ciana ciao ngwenda rĩu mũhũke mũrorete na gũkũ nĩgetha ndehe mũndũ ũmwe family ĩmwe na ndĩrenda nyambĩrĩrio na mũciari wĩna tũhĩĩ twĩrĩ kana tũtatũ mambĩrĩrie arĩo moke haha mbere mũciari ũramenya na tũhĩĩ tũtheri tũhĩĩ tũthĩrĩ tũtatũ ona tũna ndũkaigue wĩna thĩna haya one ũguo rĩu nĩ mwambĩrĩria kũnyita igongona rĩambagĩrĩrio nĩ twana twa tũhĩĩ Bwana asifiwe sana ũguo wĩbange na ciana ciaku eko Pastor Monica kaya nogire mũtigoke ingĩ rũgamĩrai hau Bwana asifiwe sana sema amen unaitwa nani njetaire Pastor Monica eko baba wa kana ndakoragwo gũkũ eko baba wa kana mbura Mombasa nĩ ũramwĩrĩte kwĩna kĩamũro kwĩna kũhikio gwa ciana nĩ ĩragwĩtĩkĩrĩtie eko baba wa twana wĩra gũtirĩ mũthuri na mũtumia marĩ hamwe ũmũthĩ marehete ciana ciao hoke family ĩyo igĩrĩ tu ĩrũgamĩrĩre aya maithe mao me mawĩra na matingĩkĩũrio me mawĩra ũke na mũtumia waku na ciana ciaku Bwana asifiwe sana ũyũ nĩwe mũtumia waku na tũtũ nĩtuo twana twanyu na tũtũ nĩ tũhĩĩ gaka nĩko gakũrũ nĩ nguma na hau Mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe sana hayai kama komire andũ aya okoka haha amba uige kana thĩ mũtumia ndagĩũke na haha karetigĩra nĩ wakũnyitĩrĩra kana nĩ waku ndũyũ nĩ ũrĩa araikara haraihu na kũnyitĩrĩra no menya rĩngĩ nĩ magakwenda kuoneka
Bwana asifiwe sana. Igera guoko haha, igera guoko haha. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũyũ nĩ mũthuri na mũtumia na nĩ marehete ciana ciao kĩgongona-inĩ. Na mbere ya ndĩmaiyũkĩrie ciana Mwathani, ndahera mehia na mawaganu ma mũthuri ũyũ, ndahera mehia na mawaganu ma mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ magereire moritũ-inĩ maingĩ, nĩ magereire mbara-inĩ nyingĩ, ona no gũkorwo kwaga gũkirĩrĩria kwao na kwaga gweterera kwao nĩkuo gũciarĩte ciana ici. Kũngĩkorwo aya nĩ a Ismaeli Mwathani, ndagarũra mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa aciari aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ndirenda ũngeithie, ĩka guoko ũguo. Ugai amen kanitha. Amen. Bwana asifiwe sana. Moko macio manyu nĩmo mekũnyita mwana ũyũ mũkũrũ mandehere. Ũyũ nĩwe mũkũrũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, mwana ũyũ ndareherwo kĩgongona-inĩ ndĩmũiyũkie. Reke ndakanarĩrwo nĩ riũa werũ-inĩ, reke ndakanatukĩrĩrwo Ngai kĩgongona kĩa matuone nduma kũrĩ mũthenya, reke ndakanatakwo nĩ maroho na daimono ma mĩthemba yothe, maspiriti mothe marĩa mangamicaga ciana cianake ndamũtigithũkania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Jesu nĩwe waiyũkirie ciana, agĩcigĩrĩra moko, agĩcirathima na agĩkania arutwo akĩmera rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, nĩ tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Rehe ũcio ũngĩ. Ngai nĩ tondũ wathana ũtugi waku, ndanengera na mwana ũyũ moko-inĩ maku, ngĩmũiyũkia kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩmũtigithũkania na maũru mothe ma ndaimono, ngĩmũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩa kau kangĩ. Jesu we mũrũ wa Ngai ũrĩa ũthamakaga mũno, wega waku nĩ ũtũiganĩte, nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania mwana ũyũ na ũru wothe wa Saitani, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndanengera na mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ moko-inĩ maku, ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Ririkana nĩ maciarĩte ciana, na tondũ nĩ ũiguaga tha maiguĩrĩre tha. Jehova mũthamaki wa thamaki, koya gũkorwo ciana ici ciarĩtwo na njĩra ya kwaga gũkirĩrĩria na gweterera, magaciara Ismaeli. Na tondũ nĩ marehe mwana ũyũ kĩgongona, ciana ici kĩgongona-inĩ gĩaku, maiyũkie no mamũkĩre. Ndatheria aciari aya Mwathani, makĩrehe ciana ciao kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no ũtugi waku ũikarage hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nengerai mwana wanyu. Mũthamaki wa thamaki, ndamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ, ndamũtigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arehwo nĩ aciari makwĩyamũrĩire Mwathani, wega no tugire kei mũikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbara ciothe cia mwana ũyũ wa Mwathani
nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Jesu akĩiyũkia ciana moko-inĩ make agĩcirathima. Ndarathima mwana ũyũ mwathani, ndĩmũnyite mwana ũyũ. Ndarathima mwana ũyũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no ũtugi waku reke cikarage na mwana ũyũ, ũmũmenyagĩrĩre na ũmũtũũrie wega-inĩ waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku mwathani, aya nĩ aciari ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ marĩ na ciana marehete kĩgongona-inĩ, na tondũ ciana nĩ iciaragwo na njĩra ya waganu, ndahera mehia na mawaganu ma aciari aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maya gũkorwo maciarire na njĩra ya kwaga gũkirĩrĩria na gweterera, no nĩ tondũ wa tha ciaku mũrĩithi mwega, marĩithio matungate no mamenyerere, na kĩrĩa Ngai wakwa mwathani wakwa marĩkũhoyaga maheage, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha mũtikuga ameni? Mwakinyĩrĩrwo mũkugĩrwo nũ? Nengerai mwana wanyu. Jesu kĩgongona gĩtheru ndamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe cia mwana ũyũ rũa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe waririo kiuga ciana irekwo ciũke kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai amen. Gaka nĩ ngũhota kuoya, nĩ karitũ ta karori ũguo ũngĩ. Haya, ndĩroigire ciana harĩ ũrĩa inyitagwo nyina wore wa Muhammad. Bwana asifiwe sana. Kari tena Ngai. Ndamũra mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ndamũtigithũkania na magongona mothe ma ihumo ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we, ũgĩciiyũkia na ũgĩciamũra, na ũkiuga ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa menyihagia ta ciana. Jesu akĩiyũkia mwana moko-inĩ make, ningĩ akĩmarathima akĩmũigĩrĩra moko. Ndatheria mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũra mwana ũyũ na ndamũtigithũkania na maũru mothe ma ndaimono. Ndaiyũkia mwana ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũciari ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Ngai ũmũigane na ũtugi wa Ngai ũmũigane. Gaka no gaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũciari ũyũ mwathani, ndahera mawĩhia na mawaganu make, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũtigithũkania na kĩhumo gĩake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wake, ndatheria mũtũũrĩre wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha mũtikuga ameni? Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra
na ndamutigithukania na mbara ciothe cia Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We niwe waririe no kiuga ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gaka nĩ gaku. Mamu wa kana gaka. Mamu wa kana gaka. Nĩ gako. Na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana. Na mwana ta ũyũ ũratarĩ na nyina haha koyo video wega, tondũ agĩtuĩka evangelist rũciũ nĩ akaririkana. Gaka nĩ ga kĩgongona. Mwathani arogocwo. Ekuitha wa mwana. Amutigire nĩkĩ? Arega gũka. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahera mehia na mawaganu ma mũciari ũyũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ nĩ mwana ũrĩa warehe, nĩ harĩ mwana ũngĩ. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ Mwathani, mũrĩithagie ũmũtungate na ũmũmenyagĩrĩre. Wega waku reke ũtwaranage hamwe nake. Ndaria gũthera igũrũ rĩa mũciari ũyũ Mwathani, ndamũtigithũkania na mawĩhia na mawaganu make. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wake. Ndaria ũtugi waku Mwathani, ũtwaranage hamwe nake mahinda marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ arehe kĩgongona-inĩ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩhokeku waku reke ũtũũre igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno. Amen. Ndahera mehia na mawaganu ma ndungata na ngombo ya wĩra waku Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, naguo wĩhokeku waku nĩguo ndaria igũrũ rĩake. Jehova mũririkane ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ karĩkũ gakũrũ? Ndatheria mwana ũyũ na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũiyũkia na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mwana ũyũ. Mũgitagĩre Mwathani, ũmũrĩithagie na ũmũmenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtugi waku reke ũtwaranage na ciana ici Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani, mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndamũtigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wake.
kwaya gukorwo ciana ici agite na njira ya kwaga gukiririria ona kwaga gweterera na tondu ni uiguaga mathaithana maitũ Mwathani ni thengio ni gutuigua ndaria kirathimo iguru riake akirehe ciana kigongona-inĩ iyũkia ciana ici ariwe Mwathani na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho tikuga ameni. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩama ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamutheria na ndamwamũra na ndoiga mwana ũyũ nĩ mũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũyũ nĩ ũrĩa my friend. Ndatheria mwana ũyũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo na ndoiga mwana ũyũ nĩ mũtherie na nĩ mwamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Oh, ni moke tu. Ndanengera na aciari aya moko-inĩ maku Mwathani ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩ tondũ wa tha ciaku maiguĩrĩre tha no matũũrie wega-inĩ waku ciana ciao nĩ macirehete kĩgongona-inĩ iyũkia ciana ici Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria aciari aya na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkĩra ciana ici Mwathani na ndaciyũkia Jehova kĩgongona gĩtheru ndacitheria na ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana ici ci moko-inĩ maku Mwathani tũũra ũmamenyereire no tũũre ũmahithĩte wega waku reke ũmaigane. Amen. Gaka nĩ ngũhota kuoya tikaritũ mũno. Jesu niwe waiyũkirie ciana moko-inĩ make agĩcirathima akiuga thamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sema amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani ona ma mũthuri wake na ciana ici Ngai maririkane marĩithie na mamenyerere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake na ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nacio ciana ici arehete Mwathani nĩ ndacitheria na ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga ameni. Ndatigithũkania ciana ici na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Semeni amen. Gũkũ gwaku Pastor Monica andũ matiugaga amen. Metoro no mokĩra nĩ ngũkwĩra. Tueni na ciana. Niki tugatukegere kwa mũrigo tare waku. Sawa sawa. Ndatheria ciana ici na ndaciyũkia kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania ciana ici na mbara ciothe ũru wothe wa mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici njĩtĩkĩtie we nĩwe Ngai ũrĩa ũkũmarora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Semeni amen. Ndahera mehia na mawaganu ma mũthuri ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatheria na ndamamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen.
gaka nä ngwä wera na menya nä kamũhiki gakwa na waritå hane haku må ndå wakwa wä harä rie kuoywo no igue ndaiyå kia mwana å yå thä inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru ndamå theria na ndamwamå ra na thakame ya Jesu Kristo må rå wa Ngai å rä a wä igå rå må no ndaria kä rathimo igå rå rä a mwana å yå thä inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru sema amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ mwathani ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa twana tũtũ igũrũ rĩa ciana ici mwathani witũ tũcũcũ twake ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru semeni amen. Ndaiyũkia ciana ici mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njĩtĩkĩtie ciana ici ciĩ mũbango-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru mũtiuge ameni. Ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru sema amen. Semeni amen. Eko baba wa twana oigire ndegũka orio kandũ ramwĩrĩte TV-inĩ ũguo rĩu nĩ arona ũkĩiyũkio sawa sawa ũcio wa TV no witũ kana tiguo etagwo atĩa we John Kamau wĩ TV-inĩ tondũ thomaga TV-inĩ ya Theophilus nĩ hĩndĩ ndĩraiyũkia bamĩrĩ yaku na ndaria kĩrathimo wĩ TV-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno mwathani ndamĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono na ndaria ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndahera na mawĩhia na mawaganu ma aciari aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaiyũkia ciana ici mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩhokeku waku reke ũikaraga igũrũ rĩa ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru semeni amen. Ugai amen. Ugai nĩ nyamũre ciana ici nĩ nyamũre Ngai nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndoĩ kwaria ndegũkĩmenya kwaria ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ndaregeria rũrĩmĩ rũrũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũgerera igongona rĩrĩ Ngai ringa kĩama igũrũ rĩa mwana ũyũ ndaregeria rũrĩmĩ rwake ahote kwaria wĩgocithie na ũtungata ũyũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai amen. ndahoya gũtherio na kwamũrwo igũrũ rĩa aciari aya mwathani Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndamatigithũkania na mawĩhia na mawaganu mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Amen. ndaiyũkia ciana ici mwathani cirehetwo kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndoiga ciana ici nĩ nyamũre na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twaneana ciana ici moko-inĩ maku ũtũũre ũciririkanĩte Ngai semeni amen.
Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, ndahera mehia na mawaganu ma aciari aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria bamĩrĩ ĩno na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia ciana ici irehetwo kĩgongona-inĩ Mwathani, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni na mũtige kũgũtara. Ndatheria ciana ici na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Amen. Ndahera mehia na mawaganu ma mũciari ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wake, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndahera mehia na mawaganu ma mũciari ũyũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Semeni amen. Ndahera mawehia na mawaganu ma mũciari ũyũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa nyũmba yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Kajiukie gaka kanini. Ndaiyũkia mwana ũyũ mũthamaki wa thamaki, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, niwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No gaka nike na meriga na gaka etagwo Ngai ndahera mehia na mawaganu ma aciari aya, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndamũneana moko-inĩ maku Mwathani, mwĩrĩithĩrie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Jesu akĩiyũkia ciana moko-inĩ make, ningĩ agĩcirathima, agĩciamũra na agĩcigagĩrĩra moko. Ndinyitĩte mwana ũcio wega. Nĩarĩraga akĩonga kana nĩ akĩhakwo maguta? Kira. Bas. Ona gathugiro gatigugire kada. Ona ndarĩraga. Nĩthiĩ kwĩ mamu. Nĩ rugari. Kaka nĩ gaku. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ndanengera na mutumia uyu moko-ini maku Mwathani, ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndahera mawaganu na mawĩhia make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia ciana ici arehe kĩgongona-inĩ ndaiyũkia ciana ici arehe kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũiga ciana ici nĩ nyamũre, ugai nĩ nyamũre. Tũtũ tuothe nĩ twaku. Twa neighbor. Ukire nginya na twa neighbor. Ngai ara gũgĩkũrathima nĩ gũka nginya na twa neighbor. Ndaiyũkia ciana ici Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaku nĩ tũrĩkũ? Tũtũ nĩtuo twa neighbor. Ũkai haha neighbor. Nĩ twa neighbor ũmwe kana nĩ twa neighbor ingĩ? Ũmarogotaga othe? Mũhũrĩre irũĩ. Ngai nĩ mwega. Rĩu haha ũmenye he kuma pilot, hoime ndagĩtarĩ, hoime atungatĩri, na nĩwe makaririkanaga. Ndamũkĩra mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania ciana ici na mbara ciothe cia ndaimono, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo, ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ mũthamaki wa thamaki, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mwana ũyũ na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No kaneiba. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũra mwana ũyũ na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania mwana ũyũ na mbara cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aneiba nĩ mathira. Elizabeth, Ngai akũrathime. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ũtugi wa Ngai reke ũtwaranage hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ arehete kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũyũ nĩ mũthuri na mũtumia. No mũkũrũ inyuĩ. Nĩ wewe. Kana no gaka. Gaka nĩ kanini nĩngũnyita. Huyu ni mdogo nitashika. Atalia. Usilie. Shikaneni mikono. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndamatigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaiyũkia mwana ũyũ Ngai kĩgongona gĩtheru, tondũ we nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Watiai matawa manyu todo duma ewoka duma nene kodo guothe matawa ni magwatio Watiai matawa manyu ule na weto munene. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaiyũkia mwana ũyũ mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Moko marahako. Kĩinũke rĩu. Kĩinũke. Wende salama usalimie dadi. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũthuri ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ngai wakwa Mwathani wakwa mũririkane mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tikuga amen. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtigithũkania na maroho mothe moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ mũthamaki wa thamaki. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo na ũtugi waku igũrũ rĩake. Ndaiyũkia mwana ũyũ mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũthuri ũyũ Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndamũtigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe cia Saitani, no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma aciari aya Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake.
na iguru riao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru marathime umonekanire na umeke maundu motugi. Amen. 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 Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ũguo nĩguo rĩhunjagia. Andũ a Ngai mambaga kũrĩra no irio. Amen. Keguo nĩ ũrĩa rĩrathimaga andũ ũguo. O ũkĩrĩraga mũngĩona mũhunjia tararĩra ũkamenya nĩ gwĩtua ti mũhu. Amen. Ahunjia nĩo moigagĩrĩria mũno makĩiyũkia kwa mũtirĩ mwamenya. Amen. Nĩ wacoka rĩngĩ. Nona ithe rĩu tũgũkĩiyũkia ũyũ. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ. Ndahera maciari aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai wakwa Mwathani wakwa ririkana bamĩrĩ ĩno, mĩtigithũkanie na ruo na mathĩna mothe marĩa maragerera thĩinĩ wamo. Ũmarathime na ũrathime wĩra wa moko mao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ. Kuja tu baba. Uka tu. Nĩ ũgũcoka ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rudi kwa baba sasa. Rudi kwa baba. Niki kana gatarakũrĩra kararĩrĩra ithe kotareraga ciana. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciana ici ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarathima bamĩrĩ ĩno moko-inĩ maku Mwathani, matũrie wega-inĩ waku no tũrĩa ũmarathimĩte. Ndamatigithũkania na cioho ciothe cia mathĩna, ndamatigithũkania na cioho ciothe cia maruo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Ndamatigithũkania na ihumo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova muthamaki wa thamaki, ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ o ũndũ ũmwe na nyũmba yake. Ndamutigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega wa Ngai ũigane mwana ũyũ no twaranage hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania mũtumia ũyũ na mawĩhia na mawaganu make. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ũtugi waku reke mũigane, kiugo gĩaku reke kĩmũtongoragie. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega wa Ngai ũikarage hamwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia ũyũ Mwathani, na ndahera mawĩhia na mawaganu make. Twana tũtũ tũcũcũ twake ndaria kĩrathimo igũrũ rĩatuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ameni. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaiyũkia mwana ũyũ mũthamaki wa thamaki, ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Inyuĩ arĩa mwĩ haha mbere kiugei ameni. Amen. Tona kũrĩa thutha ndona nĩ makomire. Amen. Mendaga o kĩgoco. Nĩ gacũcũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia ũyũ Mwathani, ndahera mawehia na mawaganu make, ũtugi waku reke mũigane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai amen. Amen. Kanitha rũgamai. Amen. Mũtigũgĩcũnga. Ndaigua nginya andũ mararota. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Watiai matawa manyu. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Sema amen. Hebu kwa kuikoge. Mugarure uguo tu. Ndahera mawaganu na mahĩtia ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma bamĩrĩ ĩno Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia ũyũ, ndamũtigithũkania na mbara ciothe na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia ciana ici mũthamaki wa thamaki, ndacitheria na ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ameni. Ndaiyũkia mwana ũyũ mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndacitheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega na ũtugi waku reke ũikarage na ciana ici. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Wega na ũtugi waku reke imũiganage thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ karĩkũ gakũrũ? Mama wetu. Okay. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Amen. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen.
Ndio mamu agaka. Na wakira kumnegera mwana kuwira niki. Nyina akiriho. Patulikagia ciana nginya kanitha. Ithuĩ tũtitũrĩkagia ciana. Kĩakue mũrigo wake. No ngawaingĩrire rĩbaũndi. Alafu wacha jibebe mzigo wake. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaiyũkia mwana ũyũ mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaiyũkia mwana ũyũ mũrĩithi mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ gaku gaka nĩ ka mwanake nona nĩmenyaga arĩa marĩkĩtie na arĩa matarĩkĩtie. Ndakorwo ngamenya ũyũ nĩ gacũcũ na ti ũru kũrehe gacũcũ. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake ona igũrũ rĩa nyũmba yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani ririkana nyũmba yake ũmĩtherie na ũmĩamũre na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaiyũkia ciana ici Mwathani ndacitheria na ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtugi waku reke mũigane. Ndaiyũkia ciana ici Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwamũra na ndamũtheria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia ciana iria rehete thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Ndaiyũkia mwana ũyũ na thakame ya Jesũ Kristo. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake.
ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaiyũkia ciana ici mũthamaki wa thamaki, ndacitheria na ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sema amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma aciari aya Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, maririkane ũmatũrie na ũmatungate. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ngai amen. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, wega wa Ngai ũmũigane. Ndaiyũkia ciana ici Mwathani, ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. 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 Ndatheria mũtumia ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ na ndamwamũra na ndamutheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani, ndaria ũtugi waku ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩake. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani, mũrĩithio mũtungate no mũririkane no mũtoranĩrie mbara ciake ciothe.
ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani, ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Gaka gatirĩraga na gatiramaka. Nĩ mũthuri na mũtumia. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma kapũ ĩno Mwathani, marĩithio matungate no mamenyerere. Jehova Ngai maririkane no matũrie wega-inĩ waku, matungatage mũthenya na ũtukũ. Ndahera mawĩhia na mawaganu mao, na ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Leta hii mkono. One ũguo. Hii. Na hii ingine. Utasalimia watu. Hello. Hello. Huyu areciria nĩ iria. Nĩ family. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma family ĩno Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndamatigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, na ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amen. Ndaiyũkia ciana ici Mwathani, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa roho mũtheru, na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania mwana ũyũ na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya nĩ aku. Ate aku ni aliko. Ate sister yangu ni huyu. Okay. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani, mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani, ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru. Ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru. Ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtiuge amen. Na gaka kahana rumbe. Gaka rumbe. Wena tare raya, dazo kada na tingi na raya. Ndatheria mũtumia ũyũ, ndamũra mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahera mawĩhia na mawaganu make. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩngine. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwamũra na ndamutheria na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Eko nyina.
ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ na ndamũtheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Sema amen. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani, mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Ndaiyũkia ciana ici mũthamaki wa thamaki, ndaiyũkia mwana ũyũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũnengera na moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. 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 Aya nĩ arĩa mamũrĩtwo kana arĩa matamũrĩtwo? Nĩ harĩ magoka rũciũ kana nĩ ũmũthĩ. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Aya nĩ a Paulo. Amen. Amen. Mamba kũrũa kanitha magacoka kũhutia. Mwathani arogocwo. Amen. Mũkĩona na kĩnjikĩria moko nĩwe ũkanyita mũthĩgi rũciũ. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na mũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. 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 Nĩngũkwĩra rĩu nĩ ũrehete ũngĩ to mũiganana nĩwe mũmũ wao kawagĩte wĩ thukuru mwahanana na mũiganana nĩ kĩrathimo avotiga kũhe arabu ũmũthĩ twĩ kĩrathimo-inĩ kĩa mwana sawa arabu wĩra monike ũcio nĩ tũkwaria rĩta
unjethe nigetha ngwire mundu igukagwo kana gakindira ciugo icio ndahera mawihia na maganu ma mutumia uyu mwathani ndaria kirathimo iguru riake muturie wega-ine waku no muturie tungata-ine waku ndamutheria na ndamwamura na mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndaiukia mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ena miaka igana 14 ni miega ndigakimwamure ta mwana munyinyi no ni akiritie na wi murathime. Amen. Amen. Uyu etagwo Babla Kibale wa Wanjikũ. Wow. Eko dadi. Ako wapi dadi? Ako church. Ndatheria mutumia na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo na ũtugi waku igũrũ rĩake. Ndamutigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndaiukia mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamutheria na mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru. Amen. Amen. Ndahera mawihia na mawaganu ma mutumia uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamutheria na ndamwamura na mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu ndaiukia mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamutheria na ndamwamura na mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu ndaiukia mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩraita maguta Pastor Monica. Amen. Ikocungire rugamite ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Inyuĩ nĩ mũnogire tũkinyie hau Asha. tuthiĩ na mbere tuthiĩ na mbere mũtikiuge ameni. Amen. Na mũrore atikaingĩre mũndũ ũngĩ mũcerere oke aingĩrĩte hata Simeon Mũkurene tondũ andũ nĩ hĩndĩ marona na nĩ hĩndĩ maroka na no ũkũigua ũira niĩ nyonire TV nĩ ndoka ihenya. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamutheria na ndamwamura na ndamutigithũkania na ũru wothe wa ndaimono ndaiukia mwana ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Hey. Sasa ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamutigithũkania na ũru wothe wa Saitani na mawaganu mothe ma ndaimono ndaiukia ciana ici thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa roho mutheru ndaiukia mwana ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa roho mutheru. Amen. Amen. Sema amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ mwathani ndamutheria na ndamwamura thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndaiukia mwana ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ mwathani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamutheria na ndamwamura na mwaki wa roho mutheru ndaiukia mwana ũyũ mũthamaki wa thamaki thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndaiukia mwana ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo Amen. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ngai, amen. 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 Gaka nĩ gakwa no nĩ gakwa kũnyita andũ matikanyite ũru andũ ndũrĩ maiguaga ũrĩa marenda nĩ gakwa kũnyita njiyũkie. Amen. Jesu agĩcoka akĩiyũkia twana moko-inĩ make ningĩ agĩkarathima agĩkaigagĩrĩra moko ndatheria mwana ũyũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Takanyite ndĩkake guoko gũkũ kũngĩ nĩ ũguo. Amen. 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 ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaiyũkia mwana ũyũ mwathani ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai, amen. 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 ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Harĩ kangĩ watiga kana tuothe tũtatũ haha no gũtunguha ndũĩ nĩ wega kũũria tũtigatagaga ciana ciothe nĩ citũ nginya na iria cienda kana tiguo. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. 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 Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Ĩno nĩyo family yake. Okay. Nĩ okay. Na nĩ akenia aya. Maikara makenete ũguo. Rehe guoko gwaku mama. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma family ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao no tugi wa Ngai igũrũ rĩao. Amen. Hei moko manyu. Moko mũthee nyambĩrĩre haha mami witũ
kariko gakoro kana ndaiyukia mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo, na ndamutigithukania na uru wothe wa Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndaiyukia mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Amen. Na Ngai Roho Mutheru. Ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Amen. Amen. Ndahera mawihia na mawaganu ma mutumia uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo. Ndaiyukia mwana uyu mwathani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Amen. Muhana uguo riu mukuru kuri no arehe ungi one ndota yaku na ukire muhumberiri. Ndahera mehia na mawaganu ma mutumia uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamutheria na ndamwamura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Yukia mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamutheria na ndamwamura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ndaiyukia mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamutheria na ndamwamura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Amen. Ndahera mawihia na mawaganu ma mutumia uyu mwathani. Ndamutheria na ndamwamura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndaiyukia mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndaiyukia mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndaiyukia mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamutheria na ndamwamura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ndahera mawihia na mawaganu ma aciari ya mwathani. Muthuri na mutumia ndahera mawihia na mawaganu mao, marithie umatungate no mamenyerere. Ndaria kirathimo no tugi waku iguru riao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Ndaiyukia mwana uyu muthamaki wa thamaki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamutheria na ndamwamura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Amen. Ndaiyukia mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamuthambia na ndamutheria na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Amen. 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 Ndahera mawihia na mawaganu ma mutumia uyu mwathani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ndaiyukia mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamutheria na ndamwamura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Oni uguo. Amen. Ndahera mawihia na mawaganu ma mutumia uyu mwathani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamutheria na ndamwamura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndaiyukia mwana uyu na ndamwamura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Amen.
ndahera mawĩhia na mwaganu ma mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu agĩtia ciana, akiuga ciana irekwo ciũke kũrĩ we, akĩiyũkia ciana moko-inĩ make, ningĩ agĩcirathima agĩcigagĩrĩra moko. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, ona mwaki wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Ndahera mawĩhia na mwaganu ma mũtumia ũyũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ciha ciana nĩ igana o nĩ ana matigio koke haha. Ndahera mawĩhia na mwaganu ma mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Ndaiyũkia ciana ici, ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo ĩkagũka. Amen. Nĩ ũguo ĩkagũka kũngĩ ũguo. Loria kana ũguo. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, Amen. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. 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 Nĩ ũguo. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia Amen. mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, Amen. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. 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 Umerara. Amen. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Baba wa mwana ndagĩũke haha ndethe mũndũ wa kamera. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma bamĩrĩ ĩno Mwathani
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Ndaiyũkia mwana ũyũ Amen. nĩ Nyambura. Anga nĩ ndĩmoyo thĩ. Nyambura. Amen. Ndariuga kahana ũũ. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Korenda kũngunya gũtũ. Amen. Amen. Haya, amen. Amen. Ndatheria mũtumia ũyũ na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Aya nĩ akuothe. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, igũrũ rĩake, na ũtugi waku igũrũ rĩake. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra. Amen. Ndaiyũkia ciana ici Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩkĩo gĩake nĩ Amen. ciugo. Amen. Ũka. Amen. Jesu akiuga ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Amen. Kĩiyũkia mwana moko-inĩ make, ningĩ akĩmũrathima akĩmũigagĩrĩra moko. Ndatheria mwana ũyũ na ndamũiyũkia na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Ngeithia arĩ we. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa Amen. rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Ndamwĩtĩria rũirigũ rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Amen. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, Amen. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ũcio mũnyite o ũguo. Amen.
Ndaiũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Amen. Unaitwa nani? Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake ona igũrũ rĩa nyũmba yake. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. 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 Mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici Mwathani, na ndamahitha na ndamamũra moko-inĩ maku. Marĩithie no mamũre no maririkane. Ndamatigithũkania na ruo rwa kĩhumo kĩao, ndamatigithũkania na mathĩna mothe ma kĩhumo kĩao. Ngai wakwa Mwathani wakwa marĩitha muno. Amen. Mũciĩ mũnakuja hata mkiwa peke yenu. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na ndahera mawĩhia na mawaganu make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. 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 Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Amen. Wega waku reke mũigane. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, Amen. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Aya nĩ aku. Nĩ wa neighbor. He mũndũ ũngĩ ũkĩte na ciana cia neighbor. Ngai amũrathime inyuĩ mũroka na ciana cia neighbor. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki na thakame ya Jesũ Kristo, Amen. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Aikaragie mwana ũyũ na amũmenyarie. Amen. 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 Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Mũtherie Ngai no mũririkane, Amen. no mũririkanĩre nyũmba yao. Amen. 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 Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamuthambia na ndamutheria na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, Amen. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. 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 Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mwana ũyũ, na Amen. ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia kĩhumo gĩake Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Mwathani Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ mũthamaki wa thamaki Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Amen. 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 Bafanya Amen. Amen. ndahera mawĩhia na mawaganu ma bamĩrĩ ĩno Ngai Amen. tũririkane tũiguĩrĩre no tũiguĩre tha Amen. na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata wa ndungata yaku Recho Wangarĩ Amen. na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ yake Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ mwathani Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono na Amen. ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake. Amen. Amen. Eha mũthuri nduge ũyũ Amen. nduge na hinya ta mũnengere igai ũyũ haha. Ngai Amen. witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno mwathani Amen. ndahera mawĩhia na mawaganu ma bamĩrĩ ĩno Amen. ũtugi waku reke ũtwaranage hamwe na bamĩrĩ ĩno Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ mwathani Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. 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 Haya, leta hii mkono ingine. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ mwathani Amen. ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ũtugi waku reke ũtwaranage hamwe nake. Amen. Tanya hii mkono hivi. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Gaka nĩ gakati karitũ mũno ngakorera usijali. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Jesũ akiuga ciana itwarwo kũrĩ we akĩiyũkia ciana moko-inĩ make. Ndatheria mwana ũyũ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Ndatheria mũtumia ũyũ na thakame ya Jesũ Kristo Amen. ndahera mawĩhia na mawaganu make Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Jesũ akiuga ciana irekwo ithiĩ kũrĩ we. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo na Amen. ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na nĩkahũti pole. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaria kĩrathimo na ũtugi waku igũrũ rĩake. Amen. Guoko gũkũ. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Hivi, hivi. Good. Amen. Amen. Amen.
ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake wega na ũtugi waku rekei mũikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. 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 ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani na wega wa Ngai ũmũikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ameni. Amen. Kamũnogire Amen. tũkinyie hau Asha. nĩ kũnoga mũnogire nĩ kũrũgama Asha. sema na nguvu. Mama amesema tuite baba. Ako huku. Tukumbuke baba. Na maombi. Anaitwa nani? Peter Gitau. Ngai twanengera na ithe wa family no moko-inĩ maku, ithe wa kairĩtu gaka, mũthuri wa mũtumia ũyũ na kahĩĩ gaka baba wao, Peter Gitau, harĩa rĩtwaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Na tondũ nĩ request ya mwana ũyũ mwathani, igwirira baba wao tha umurĩithio mũtungate na ũmũmenyerere ndahera mehia ma family no Ngai marĩithio matungate na ũmamenyere maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho ndaiyũkia mwana ũyũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahitha mwana ũyũ ũtugi waku igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩithia mwana ũyũ mũtungate na ũmũmenyerere na wega waku ũmũikaragie ndanengera na mwana ũyũ moko-inĩ maku kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake ndakĩhitha na thakame ya Jesu Kristo ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmũĩ makĩria ma ũrĩa ũtũĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho ugai mwana ũyũ nĩ mũrathime mwana ũcio nĩ mũrathime ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Na mko smart. Amen. Kuna mtu alimwambia mko smart. Mko smart. Tupigwe picha na nyinyi sawa. Ndahera mehia na mawaganu ma mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndaiyũkia ciana ici ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen.
Amen. Amen. Matawani magwatio watiai matawa manyu ngore nawe domonene mumathaniaka ndahera mawihia na mawaganu ma muthurio na mutumia uyu mwathani. Amen. Ndahera mawaganu ma family no Ngai. Amen. Marithio matungate no mamenyerere no maikarie wega-ini waku. Amen. Kiugo giaku reke kimatongorie Amen. thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Ndaiyũkia mwana ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Amen. Hallelujah. Sema amen. Hallelujah. Ndaiyũkia mwana ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Sema amen. Amen. Nĩkĩ ũrona? Amen. Tutige ti kũnene. Mwĩ hamwe? Ndahera mawĩhia na mawaganu ma family ĩno mwathani. Amen. Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru maikaragie no matũrie no mamenyerere. Amen. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Ndamutigithũkania na mbara ciothe cia Saitani Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Koka haha. Ndaiyũkia mwana ũyũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Amen. mũthamaki wa thamaki. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na gũkũ Urenda Amen. kung'athia? Hallelujah. Toto, Amen. unataka kung'athia? Amen. Na wewe ni mtoto mzuri. Amen. Ndahitha mwana ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Ũrenda atĩa? Kũiyũkio? Warehwo nĩ kũmamu wanyu. Woka wĩ wiki? Okay. Ndahera mawĩhia na mawaganu nĩ mũthuri rĩu kana nĩ mwanake? Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũthuri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamwamũra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Amen. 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 Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Gũkũ kũngĩ na gũkũ kũngĩ. Good. Mwĩ hamwe ũguo?
ndahera mawĩhia na mawaganu ma bamĩrĩ ĩno mwathani Amen. ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Amen. ndamatigithũkania na ũru na mbara ciothe cia caitani Amen. mahe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we na nĩ Amen. wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahao na twacokia ngatho. Amen. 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 Kana no gaka tũke twĩkũ twĩ thukuru ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ona acio angĩ marĩ thukuru mwathani twamaneana moko-inĩ maku na twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Amen. Amen. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ mwathani Amen. ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Karehe ũguo. Ndaiyũkia mwana ũyũ mwathani Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ endete mũbira nĩ wa Arsenal. Amen. Mĩthako mĩtheri. Amen. Mungu akubariki. Na gĩkeno kĩu gĩtikaiywo nĩ Saitani. Amen. Mũrathime. Amen. Amen. Ĩno nĩ Matheris Amen. family. Ndahera mehia na mawaganu ma family ĩno mwathani Amen. tũra ũmaririkanĩte no tũre ũmarĩithĩtie no mamenyereire. Amen. Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ Amen. ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao Amen. maikarie wega-inĩ waku na ũgĩ-inĩ waku Amen. na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Gũkũ kũngĩ no ũyũ githĩ tũtiamũiyũkĩirie mũciĩ ũyũ nĩ ithe ti mwana mũrathime iyũkio rĩa kerĩ. Amen. Agĩcoka agĩkaiyũkia moko-inĩ make ningĩ agĩkarathima agĩkaigagĩrĩra moko. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo. Amen. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ehe guoko gũkũ kũngĩ. Amen. Amen. Ũyũ etagwo Mrs. Matheri ũyũ. Amen. Amen. No tata wa ũrĩa ũngĩ. Ona we mũirĩtu ũyũ ũkamwena ũyũ. Na nĩ mũhiku. Eko mũthuri wake na twana kana ndarĩ na twana. Wĩ mũrathime. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaria kĩrathimo na ũtugi wake. Amen. Ndaria kĩrathimo na ũtugi waku Amen. wega waku rekio mũigane. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia ũyũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaria ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndahoera mũtumia ũyũ mwathani ona igũrũ rĩa mwana ũrĩa akuĩte. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo. Amen. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya ndaimono. Amen. Ndamũtigithũkania na maruo mothe ma Saitani. Amen. Ndaria ũtugi na wega wa Ngai twarane hamwe nake. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri wake. Amen. Mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Amen. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Huyu ni your son, Amen. can your brother? Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ mwathani Amen. ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen.
ndahera mawihia na mwaganu ma mutumia uyu mwathani Amen. mureithie umutungate na umumenyerere thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ Jehova Jire ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Ndahera mawihia na mwaganu ma mutumia uyu Ngai mureithio mutungate na umumenyerere muturie wega-ini waku na utugi waku umuigane. Amen. Amen. Ndaiyũkia mwana uyu mwathani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thiini wa ritwa ria Jesu Amen. Mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ mũno. Amen. Amen. Kuja. Kuja. Sema amen. You are blessed in Jesus' name. Amen. Ikoriraga wega ati. Uyu akiri mundu murathime. Ungina mwana urarira Amen. agathakara smile ri ni murathime. Ndirenda kuona uria murakaya nigetha menye kana ndina atungatiria ingi. Ndatheria mutumia na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ugai amen. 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 Ndahera mawihia na mawaganu ma mutumia uyu Amen. thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. we ndiwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we ũgĩciyũkia ũgĩcigĩrĩra moko. Ndaiyũkia mwana ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Leta hii kamkono kengine hapa. Good. Hiyo ni yetu. Wachana na hii ya huku. Wacha nikupe hii. Wacha nikupake ingine hapa. Amen. Amen. Hivyo. Good. Nikuirehe mwerehe. Yokoi. Ciana iria irerehe ni ndathime. Amen. Ndatheria ciana ici mwathani na ndaciga moko-ini maku. Amen. Tondu nio merehe kigongona-ini tuika Ngai wao. Amen. Mareithagie mahinda-ini mothe mamenyagirire muriithi mwega tura umanyitithanitie no ture no tumio ture moimiranitie ngoro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Ndaiyũkia mwana ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. mareithio matungate na mamenyerere. Amen. Menyera mwana ũyũ mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Hapa hivi. Ingine. Ndaiyũkia mwana ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai ithe Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Ndahera mawihia na mwaganu ma mutumia ũyũ mwathani Amen. thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ mwathani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. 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 Ndahera mawihia na mwaganu ma mutumia ũyũ mwathani Amen. thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ mwathani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thiini wa ritwa ria Ngai ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Oh. Amen. Nĩgekũrega agĩkanyite ũguo. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, mũrorie na gũkũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Si unaona hatukufanya vibaya mama. Amen. Tunakutakia mambo mazuri. Amen. Amen. Good girl. Lete hiyo ingine. Amen. Uko smart. Amen. Good. Amen. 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 Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. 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 Tuja. Jesũ akĩiyũkia ciana moko-inĩ make, ningĩ agĩcirathima agĩcigagĩrĩra moko. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ wega-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Mko hivyo? Wewe ndiye mkubwa kwao? Hata huyu pia ni wa neighbor ama ni rafiki? Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũiguanagĩra tha, ndanengera na mwanake ũyũ moko-inĩ maku. Amen. Mũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gwake. Amen. Ũnyinyi-inĩ wake anake taya marorĩra njĩra-inĩ, marorĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, no ũyũ nĩ ũmũtharĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũiyũkia kĩgongona-inĩ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, Amen. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Semeni amen. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Okay. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ndaiyũkia Amen. mwana ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Hivi leta hii ingine. Amen. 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 Ndahera mawĩhia na mawaganu ma bamĩrĩ ĩno Mwathani. Amen. Ndaria kĩrathimo gĩaku na ũtugi waku igũrũ rĩayo. Amen. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Amen. Nakĩo kiugo gĩaku reke kĩmatongoragia mũthenya na ũtukũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaiyũkia mwana ũyũ Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Oka. Wĩna warĩra-rĩ, wĩ haha mathainĩ rũ. Ndũngĩnjĩka matharau na nĩngũreheire indo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Amen. amũnyite wega. Ũyũ nĩ mathainĩ rũ. Nĩkĩ ũtarĩte tondũ ũrarehe bunjo ũguo? Kana hau. Warĩkia-rĩ, tũgũcoka tũtũngane harĩa hwaĩ-inĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Ũyũ nĩ mathainĩ rũ. Na ndoragio nĩ cũcũ wa kĩgongona. Amen. Amen. Amen.
Wani ukongora haria ungoraga. Amen. Amen. Woka wiki uguo. Nduri mwana, nduri muthuri. Aciari meko. Megecagi. Wetagwo Daria kirathimo iguru ria mwari wa ithe witu uyu mwathani mureithie umutungate no mumenyerere ari we mwathani Jehova muturie no muige wega-ini waku. Daria kirathimo iguru riake ndamutigithukania na uru wothe wa daimono thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Iyo nĩ nyumo ko kuyukio. Lebaredi ndona ndore turayukia kanitha waku. Nikucererwo kuyukio. Nikucererwo kuyukio muri anyinyi. No utikire na mbara. Ndahera mawihia na mawaganu ma mutumia uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai ithe Ngai Mũriũ muikaragie umuriithie umutungate na umumenyerere. Amen. Amen. Haya, tutu nituo twana twaku. Tutu nituo daimono cienda gotige. Ciire wi maheni. Ona kano gaku kahe. Eko muthuri muthe ndanoka. Oh. Ndahera mawihia na mawaganu ma family no Ngai. Reithia mutumia uyu na muthuri wake no mamenyerere. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndaiũkia mwana ũyũ mwathani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na ndamutigithũkania na mbara ciothe cia daimono thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Kau kangĩkeha. Kuja mama. Amen. Tiga kumaka. Ndaiũkia mwana ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Gaka no gaitũ. Uka kuja. Amen. Amen. Sema amen. Amen. You are blessed. Amen. Ndaiũkia mwana ũyũ mwathani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Amen. Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngũmũiyũkĩtie rĩngĩ nĩ ndona njuĩrĩ ĩyo. Amen. Amen. Ndaiũkia mwana ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Guoko kũngĩ. You are blessed. Amen. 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 Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Watĩrĩ ũkaga ũrĩa wiki kanitha. Ndũrĩ mũthuri. Amwanyu eko. O ndũrĩ aciari. Ithuĩ nĩ ithuĩ aciari aku. Amen. Twamũkĩra mwana ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Theria njĩra cia mwana ũyũ mwathani ũmũrĩithie arĩ we no mũtungate no mũmenyerere mũikaragia mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Njĩra ũrĩa ũkwenda nĩ kũiyũkio. Ndaiũkia mũirĩtu ũyũ mwathani ndahera mawĩhia na mawaganu make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nayo kwenda kũiyũkia ndũrĩ waiyũkia. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũirĩtu ũyũ mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Jehova mũikaragie, ũmũrĩithagie na ũmũmenyagĩrĩre. Amen. Amen. Glory to God. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ndahinga chapter cia ciana. Rĩu ndĩrenda andũ agima. Ndĩrenda andũ kĩ? Mũndũ ũtarĩ waiyũkio mũndũ mũgima. Nĩ wĩyũĩ no ũkamenya ndũrĩ waiyũkio. Ũke haha raini-inĩ ĩno. Aya tarĩ waingĩ gũkĩra ciana. Rĩu mũgĩthikĩrĩrie wega na mũkenyite. Maya nĩmo maguta ma Theophilus Church na matitigagwo na matiteanagio. Ũguo ndĩrakwamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩ mũgima. Na ti ngũhake maguta ũcoke Perigamo. Nĩ ũkindĩrie kũ? Amen. Gũkũ. Nĩ ũkindĩrie kũ? Gũkũ. Na ko nĩ ũgũcoka na kũrĩa ũroimĩte ũcoke o rĩu tondũ ndigũteanga maguta makwa marĩa hetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku andũ aya managerera igongona-inĩ nyingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ ndamaiyũkia kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamamũrĩra motungata mothe ma kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamaiyũkĩria wĩra wothe ũrĩa wĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgitĩri ũrĩa ũgitagĩra andũ a kĩgongona gĩkĩ magitagĩre naguo no maikaragie no mamenyagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtigatindage mũkĩũria kana mũrĩ a Theophilus. Githĩ inyuĩ mwerehe no ngahe mũndũ ndagĩra. Ũguo kũrĩ ogo gũkĩta igongona ũcoke kwanyu Sunday ũcoke o rĩu. Ndigũcoka kuoya kamũgate ka mwana ngaikĩria ngui. Amen. Na ndigũcoka gũitĩra ngũrwe ruru igacoka kangarũrũka ikandĩa. Ũguo nĩ ndeka atĩa? Na nĩwona nĩ ndehumbĩte. Nĩ igana mekũngararia. Nĩ igana megũkarania noguo ndĩroiga. Haiya, atirĩ ngũhaka maguta. Nĩ igana megwĩtĩkĩra ũrĩa ndĩroiga. Mũtikĩoe moko na igũrũ muge nĩ twetĩkĩra. Kũrũmĩrĩra uge wa Ngai. Na gwathĩkĩra uge wa Ngai. Na gwathĩkĩra uge wa Ngai. Na gwakorwo kwĩ magongona marakumaga thutha ma kũrĩa ũratungataga, ndagũtigithũkania namo ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Akorwo kũrĩ atungatĩri marakwenyeragia mũthenya no ũtukũ matiĩkuona. Ona thĩinĩ wa Kenya kũrĩ harĩa Ngai anjigĩte na kũrĩ ũrĩa Ngai anjũĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo gũtirĩ mbara ĩgũka igũrũ rĩaku na gũtirĩ mbara ĩgũkũgĩtĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mĩario ĩkwario nĩ ngurubu iria wanakorwo nacio nĩ twamĩũraganga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ikundi wanakorwo wĩyohithanĩtie nacio nĩ ndoraganga mĩario yacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai nĩ twetĩkĩra kũrũmĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Irumi iria mũtũrumaga nacio nĩ ciakinya mũthia. Ithuĩ tũrĩ aiyũkie, ithuĩ tũrĩ ohore, ithuĩ tũrĩ arathime, na ithuĩ tũtigũkua. Ikuũ iria mũtwathagĩrĩria, ithuĩ tũtigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie wĩ thutha waku koretigĩra. Ta mũrie rĩngĩ koretigĩra. Tondũ tũrakinya he kamera ũkaina marĩ. Ndũkoywo mbica rĩ koretigĩra. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mbara iria mũhũrĩtwo thĩinĩ wa igongona-inĩ cia Perigamo nĩ ciakinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ciakinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
na ndogotuika ngombo wa kigongona hindi ingi Asha. ni wohorwo kuma kombo-ini In the mighty ni name wohorwo of kuma Jesus. kombo-ini Amen. thiini wa ritwa ria Jesu Wow. ukombo wa kuguoyohio Amen. ukombo wa kuguoyohio ni twatigana naguo Wamomoro. ni tuohorwo Yes. thiini wa ritwa ria Jesu In Jesus' ni tuohorwo Amen. thiini wa ritwa ria Jesu Amen. irumi turumetwo nacio Yes. ati tondu ni twatiganirie mawira ma secretary ma CRD ma treasurer irumi turumetwo nacio ni twacikanja In Jesus' ugai ni mighty name. twacikanja Nitwashikaja. thiini wa ritwa ria Jesu Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. na ndamweteria rũirigo rwega Amen. rwa mwaki wa roho mutheru Amen, amen. rũirigo rutegũtuĩkanĩka Amen. nĩ hinya wa ndaimono na mĩario ya andũ we ndũkũrumwo we wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. ĩro ũcio mũriganĩtie niĩ ndirĩ mũrume Niĩ ndirĩ. na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai Ihinda rĩa gũtungata Ngai. rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũtungata Ngai Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai. muthenya wa kesa nĩ ndamwamũrire na ngĩmũtua thĩnjĩri Hallelujah. ĩro ũcio mũriganĩtie ndirĩ ndĩrericũkwo wa mũri Ndirĩ ndĩraciricũkwo. niĩ ndĩrĩ o mwamũre Niĩ ndĩrĩ o mwamũre. niĩ ndĩrĩ o mũtherie Niĩ ndĩrĩ o nĩ mũtherie. thakame ya Jesu Kristo Wow. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Hallelujah. ndigũcoka Perigamo rĩngĩ Ndigũcoka ndigũcoka Thuatira rĩngĩ Ndigũthiĩ Thuatira. nĩngũgocithia Ngai Nĩngũgocithia Ngai. nĩngũhunjia Ngai Nĩngũhunjia Ngai. itegwĩtigĩra Itegwĩtigĩra. roho wa ũmaraya Roho wa ũma. roho wa ũici roho wa ũhinga roho wa maheni nĩ twawĩyaũra na twaũcokia kusimu Twaũcokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. angĩ megwĩciragia kũiyũkio nĩ kwega kũrĩ maraigua ta mangĩricũkwo mwĩre okorwo nĩ ũracoka na thutha coka na thutha okorwo nĩ ũracoka na thutha coka na thutha. na ũririkane gũkũ nĩ gĩthirĩ kuona ndamakaga Bwana asifiwe sana Amen. na ndonaga ũndũ mũnene Amen. ndarĩ ũndũ ũmũmakagia ũguo wakwa nĩ ũramaka ũco Ũcoke. Bwana asifiwe sana Hallelujah. na inyuĩ atungatĩri mũthikĩrĩrie na mũranjigua mũtikaguoyohia andũ aya mũrona ngĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Hallelujah. ona momaruma matierumĩka ona momete na thutha matiecoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ mwĩkĩte wega nĩ kũnderera niĩ ndithiĩte nduka kũgĩra ndaipa nĩ mũndereire wega Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ kũndehera andũ agima ona nĩ hau mũmakinyĩtie rekei ndĩmatware na nĩ ngũmamenyerera ũguo wona mũndũ hatiga kũigua ũru tondũ aciarĩtwo kwa bamĩrĩ yanyu aciarĩtwo kwa mbarĩ ya Daudi na erutagwo riri-inĩ ũyũ ĩgatwarwo riri-inĩ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Nyũmba ya Isiraeli ĩrutagwo riri-inĩ ũyũ ĩgatwarwo riri-inĩ ũrĩa Mwathani arogocwo. Ũguo mwĩra nĩ riri-inĩ ũngĩ ndathiĩ baba na no ngwendete na ndiĩ kũruma. Mwathani arogocwo na ndirĩ na thĩna na mĩguĩ ĩrĩa ũnjikĩirie yothe rĩu nĩ miunange mũthia ndĩrĩ ngero ĩngĩngera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtukũ Ngai ekũnyonagia ũhoro wa andũ magĩthamba maĩ tapu-inĩ no andũ aingĩ magakorwo marethamba na thutha wa tapu maĩ mena gĩko. Bwana asifiwe sana. Ndera Ngai tũteithie andũ aya mamenye gwĩthamba moko tapu-inĩ maĩ marĩa maroima wega. Ũguo rĩ Ngai nĩ arona nĩ mũrethamba no mwĩna guoya tiga gwĩthambĩra thutha wa tapu wĩthambĩre mbere ya tapu rĩu na uge gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Gũthiĩ nĩ gwĩka atĩa? Gũthiĩ nĩ gwĩka atĩa? Maya ndĩmo maguta ma mbere thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus na ndamambĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Githurai 44 magũkindĩra andũ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Magũkindĩra andũ kĩ? Mwathani arogocwo. Amen. Na mũmenye niĩ ndĩ memory gũkĩra computer. Ũguo ndakuona nĩ ndakũme ndũgathake nani. Bwana asifiwe sana. Amen. Angĩ meciragia ndimũĩ mũno. Ndimũĩ kĩ? Na nginya mũndũ tũ behavior twake no ndĩtũ. Nĩ ũtũĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ mũrĩithi ndangĩrigwo nĩ ng'ondu
ciake ndũngĩrigwo nĩ ng'ondu ciaku. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ĩra ũcio mũriganĩtie ona niĩ no njũĩkaine ona niĩ no njũĩkaine na ndigwĩciragia ũguo na ndigwĩciragia atĩ ũguo nĩ njũĩkaine atĩ nĩ njũĩkaine ĩgĩthirĩ ti mũrũrũ. ĩgĩthirĩ ti mũrũrũ. Mwathani arogocwo. Amen. Ona niĩ no wanjũĩ. Ona nĩ no Haleluya. Amen. Tiga ũguo ũrĩnyona gwaku ngĩgũthagũtha mũrango-inĩ. Ngwĩre nĩ ndoka ruga cai. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana Wow. asifiwe sana. Amen. Thank you Lord. Yana ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe. Kĩo nĩ muoyo Iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai enire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Bwana asifiwe sana. Amen. Kũrĩ angĩ maraguoyohagia atĩ tondũ nĩtũrakuonire Theophilus, rũciũ tũgoka tene tũgĩre mũraika witũ ũrĩa ũkoragwo kũu, mwĩre tiga ũbuthi. Mũraika ndahana thoguo. Ũcio nĩ ũbuthi, no tige kũguoyohio. Mwathani arogocwo. Na gũkaroko tene nawe ũkamakaga wĩtamaka mũraika nĩ akuirwo. Mũraika ndakuagwo nĩ moko ma mũndũ. Mũraika nĩ kwĩrehe erehage. Na makua wao tondũ nĩ wa mawaganu na wa gĩkuũ. Ũreherwo mũraika wa gũgũtũria muoyo, wa gũkũgitĩra, wa gũkũmenyerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, no tige kũguoyohio. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ agĩrire mũraika wake. Ngai akuagwo na kĩondo mũraika wao. Mũraika nĩ gũtũmwo atũma, Atũmagwo. no ngĩkorwo wĩ mũtũmĩra mũraika nĩ Ngai, thĩno yothe no ĩkũmenya. Igũrũ rĩerũ nĩ rĩconfirmĩte ũndũ ũcio Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tiga nĩ hanini andũ ta acio no ndĩmere matige wana. Tondũ rĩrĩ mũraika akuagwo na kĩondo. Asa. Mũraika ndakuagwo na kĩondo na ndingĩrehe mũraika gwaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũtugi no thĩnjĩri wa Ngai ũrĩa ũthiaga na ũrĩa ũhana, tondũ nĩ tũkũmũruta na tũtiĩ mũhitha ndundu. Mwathani arogocwo. Mũtigũcoka gũthĩnĩka rĩngĩ na kũguoyohio rĩngĩ atĩ nĩ ũgũikĩrio mwaki. Waikĩrio mwaki woyo gakia ngasi naguo ruge ngima ũrĩe ũkome na rũciũ no ũgoke. Gũtirĩ mwaki ũkũhũrwo naguo. Bwana asifiwe sana. Amen. Gũtirĩ mwaki ũngĩka atĩa? Ũngĩhũrwo naguo. Nĩ gũgũikĩria mwaki anga weka atĩa? Mwĩrĩ aikie ona ngasi nĩ thi Nĩ thiru. ũthiĩ ũkaruge naguo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Saitani tiga rũitho niĩ ndirenda kĩndũ gĩakuo na korwo kero gĩkinye hau rehe maguta. Haya, na mũtikariganĩrwo ibeti cianyu atumia, mũtikariganĩrwo ibeti. Cokai itĩ-inĩ mũrore ibeti cianyu. Tũtikwenda kũhoera thimũ na mbeca twarĩkia ibada. Arabu mũtigokĩre inyuothe. Helen mũgũtũteithĩrĩria andũ makorwo me haha. Rũgamai na igũrũ twambe tũine rwĩmbo rũu. Rũgamai na igũrũ. Bishop witũ ahurũke ndagĩka 5. Abai mũcoke itĩ-inĩ. Abai mũcoke itĩ-inĩ. Mũndũ arore gĩbeti gĩake. Ekũigũrwo nĩ thũ. Mũndũ agĩũka haha mbere egũka na gĩbeti gĩake. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakaota. Haya, pigia Yesu makofi ya juu. Mpigie juu. Baniaga taekariko andũ arĩa anu na arĩa aramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakaota kũhingũrwo nĩ thũ. Ciĩtagwo Iaki na mũthamaki, Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakaota kũhingũrwo nĩ thũ. Gĩthĩ na igũrũ
Hallelujah. Mutikahubwo kanua na ki irai andu othe Jehova niki Nĩ mwaki. na kigongona kia Ngai gitikahorio Mwaki. gitikahorio ki Mwaki. riu ni ndaingira ita-ini mwathani arogocwo Amen. maguta maria ndorete kuhakana ni mundu ukwiyoera maguta na ndio twambiriria kona uguo mukite mucokete uguo mukite ni mukite wega. Bwana asifiwe sana. Amen. Tutikae kuyuririra haha ti uhonokia-ini ti kunyitwo ndanyitirwo ni nie mwene Ndetwarire ndĩendeire. nĩũngĩrira Aca ndingĩrira. na nĩũngĩrira Aca ndingĩrira. Nĩ niĩ mwene. Ndetwarire ndĩendeire. Tuthondeke raini imwe haha, watakuja hivyo. Kwa hivyo watu tutumie hii ingine yenye iko huko. Mehere haha nigetha andu magoka macokete ite-ini. Macokete ite-ini uguo hari mundu ekumite. Bwana asifiwe sana. Wona raini ya neneha no wambe wikare thi, wona yathia ukaingira. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndenda tuhoere maguta maya. Ndenda ndongorerio ukaha Mr. Matheri. Ke tutongorio ni athuri, itarithiagwo ni athuri. Amen. Kaha Mr. Matheri. Ukai kiria Pastor Daniel. Mwetwo athuri metagwo ituge matige maundu Anake metagwo njamba ni undu wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai na rĩrĩ amaikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai makĩria. nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Ndatheria maguta maya na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Jehova ndirenda gũkindĩra andũ aya kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Matigũcoka gũkorwo kuona guoya, matigũcoka gũikĩrio mĩguĩ ya mbara, matigũcoka gwethwo ũtukũ na mũthenya. Ndamahitha na ndamanengera na moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũrĩithagia andũ aku marĩithie no mamenyerere. We ũtugaga andũ aku matuge maũndũ-inĩ mothe.
maguta mareke moinange macoki na matuange macoki mothe ma ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uthamaki wa guoya ni wathira, uthamaki wa kuhatĩrĩrio ni wathira, uthamaki wa mbara ni wathira, mbara ciothe iria irĩ rĩera-inĩ nĩ ciakinya mũthia. Ndacikinyia mũthia na ũhoti ũrĩa ũhete ta mũthĩnjĩri Ngai mũnene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke ndũe mbara cia andũ aya na ũhe ũũgĩ wa gũcirũa. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, aingĩ managuoyohio matikũguoyohio rĩngĩ. Angĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, managĩrwo makoiga matiĩhota, makaguoyohio na magekwo maũndũ moru. Jehova, rũa mbara cia andũ aya, na niĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩkwĩra maririkane no matoranĩrie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tuge Amen. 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 Mwathani arogocwo. Amen. Aya nĩ arĩa twĩ nao, aya nĩ ageni kana nĩ arĩa mekũrũgama thutha. Handũ haha andũ nĩ mekũgwa nĩ maguta, gĩtũkwara kĩ ti ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire, nĩũngĩrira aca ndingĩrira, nĩũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire ũthiũ-inĩ. Ndenda wale atĩrĩrĩ Monica ũkinyĩte harĩa nĩũngĩrira, aroguo nĩgetha mũndũ akaranga aca ndingĩrira, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Haleluya. Maguta maitũ tondũ timo magwethete nĩwe ũmethete, nĩwe ũkũmekuĩra. Sawa sawa. Ũguo niĩ ndigũkũhaka kĩ ũikie guoko, ũikie na ndũgagĩikie ngundi yothe. Sawa sawa. Ũikie na mũbango na mũtu na mũtugo. Bwana asifiwe sana. Ndũkathiĩ kuga na ithe ndĩronire niĩ ndĩramendaga nĩ bishop ũrahakire na hinya, no moe wega piũ kamera nginya mothiũ marorete kamera. One ũguo baba witũ good. Rĩu ranga haha ũguo thiĩ ũguo. Na ũrĩa wona akĩinama ũkamũinamũra na kamera nĩgetha ũgwo kwĩna araika mekũgĩrwo makĩgĩrwo. Ĩkĩra rwĩmbo. Waikia guoko guothe, ikia ciara. One ũguo. Good. O ciara tu. Kita maguta gũcokera maciana
Ũhunjĩria andũ ũhoro merũmĩrĩire, matige mawaganu na mabatithio ũtatũ-inĩ mũtheru nĩgũbatithio, niĩ ndabatithio Ngai ndũrũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira, mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova nĩgũbatithio, niĩ ndabatithio Ngai ndũrũĩ
igongona rĩaku rĩ ihinda rĩa kũruta magongona maitũ, arĩa me mwena-inĩ wa online, arĩa me mwena-inĩ wa Theophilus TV, kwĩna paybill number, kwĩna namba citũ, na Ngai amũrathime. Tukĩrĩkia haha ndĩrenda tũrutĩre andũ a online igongona rĩao, tondũ nĩnjũĩ nĩ kũrĩ andũ matũmĩtwo. Tuikarite turugame ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV na andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, nĩgetha tũrute igongona nĩ tondũ wa ciana ciao, turute igongona nĩ tondũ wao wa kũmamũkĩra na kũmatheria nĩ tondũ wa gũkorwo tũkĩnyitanĩra nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndĩrerwo he mwana ũtaroneka Jaden Gĩcungo arorwo wega na ciana irorwo wega na ciana itikareka gũikĩre ngĩti-inĩ kanitha ĩtarĩ thiru na atarĩ na mũciari wake. Ũguo andũ arĩa me ngĩti-inĩ matikareke mwana ona ũmwe akoima. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kamũkomire? Kamũnogire? Mwathani arogocwo. Githĩ nduona twacoka itĩ-inĩ kũrĩa andũ maregera itĩ-inĩ tondũ mũndũ ndatuĩte matua me? Bwana asifiwe sana. Na nĩo matũnanagia gĩthirĩ ũndathimaga. Bwana asifiwe sana. Ũndathimaga ngaigua kĩ? Wega. Arĩa marĩ aitũ mũtikae kũnoga na mũtikae kũrwo nĩ hinya nĩ tondũ wega wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngwendaga o ndagĩka nyinyi mũno tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ andũ arĩa marĩ online. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtũmĩtwo nĩ mũndũ wao kuma bũrũri wa nanja, kana nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩte kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũndũ wao wĩ bũrũri-inĩ wa nanja, ithe mamu wao, cũcũ wao, brother yake, sister yake, tondũ nĩ njũĩ nĩ matũmanaga. Ũngĩkorwo wĩ hau ũkahaha mbere nĩgetha tũnyitanĩre nawe. Nĩ njũĩ nĩ ũtũmagwo nĩ your brother, nĩ your sister, nĩ ũtũmagwo nĩ your mom. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matũmagwo, na angĩkorwo ũmũthĩ ndũnagĩtũmwo iwe wiganĩire no tũkũruta igongona nĩ tondũ wao. Rũgamai na igũrũ kanitha wa Ngai, ambarariai moko manyu na igũrũ.
muge Jehova Ngai tore oturaga muoyo twaneana ciana citu iria ire mabururi ma nanja twaciyukia kigongona-ini thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarugama mwanya-ini ithenya ria ciana ciothe cianake na iritu tuhii na tuiritu aria maciaritwo mabururi-ini ma nanja na maciaritwo kihumo kia wari Kenya, twamaneana moko-ini ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamũkĩra ciana ici kĩgongona-inĩ na twiga ciana ici nĩ nyamũre, twacitigithũkania na ũru wothe wa ndaimono na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana citũ iria mũrĩ mabũrũri ma nanja mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrĩ atoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ambarariai moko manyu na igũrũ wega, muge ciana citũ twiga mũrĩ arathime na mũrĩ atoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamũtigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia, twamũtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano na roho wa masturbation, twiga inyuĩ mũrĩ atherie mũrĩ amũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twamũiyũkia, nĩ twamwamũkĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Amen, amen. Rĩu ndĩra tũrũgame ithenya-inĩ, ndona ta harĩ ciana igũkaga. Kujeni muniambie toko nĩ gũtũmwo megũtũmĩtwo, makinya hau mona matirarĩrio, matiranyitwo ũgeni nĩ hereni macoka. Bwana asifiwe sana. Simameni tu hapa. Nĩ mũkũrũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Mwathani arogocwo. Aya moimĩte Saudi Arabia na megũkũ Kenya. Mahũrĩre irũhĩ. Bwana asifiwe sana. Batũmĩtwo nĩ andũ ao marĩ bũrũri wa Saudi Arabia na Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gwathĩka. Nĩ harĩ kanyamũ mũnengerirwo mũndehere kana mwĩrirwo moko matherithie o ũguo ndũnge mũkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũmwendete andũ othe arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Andũ arĩa marĩ bũrũri wa Amerika, arĩa marĩ bũrũri wa London, arĩa marĩ mabũrũri mothe arĩa tũkomunicataga nao wega mwena-inĩ wa online, channel-inĩ ya Reverend, channel-inĩ yakwa Theophilus TV, Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ tũmwendete. Ũyũ nake nĩ Mũamerica. How are you? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Bwana asifiwe sana. Githĩ nduonaga na Jesũ nĩ atwaraga andũ keheri-inĩ akamba gũthikĩrĩria ũhoro we. Nĩ ihinda rĩa kũiyũkia ciana, na tondũ nĩ twaiyũkia ciana citũ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ithuĩ twĩkaga maũndũ mothe na wĩtĩ. Andũ arĩa maratwĩrorera marĩ bũrũri wa nanja, we wĩna kana kanini, we wĩna kana kanene, we wĩna mwana wa ĩnji o yothe, haha hatirĩ mwana tũtarĩ nake wa ĩnji o yothe. Ũguo nĩ ihinda rĩo, nyite mwana waku nigetha tũmwamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Pastor Monica kaunegeri kahĩ gaka nĩko gekũrũgama ithenya-inĩ rĩa ciana iria nyinyi, na nĩko gekũrũga nako gaka karũgama ithenya-inĩ rĩa ciana iria nene airĩtu, na akiwa arũgama ithenya-inĩ rĩa anake. Kana tiguo? Sasa unaitwa nani?
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Nĩ tondũ wa ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja kugerera kiugo-inĩ kĩa wĩtĩkio na mbegũ-inĩ ya wĩtĩkio nĩ twaiyũkia ciana ici ciothe inyitĩtwo nĩ aciari ao, nĩ twaiyũkia ciana ici ciothe irĩ moko-inĩ ma manyina, nĩ ndaiyũkia ciana ici ciothe irĩ moko-inĩ ma acũcũ ao na guka ao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndamatheria na ndamamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩiyũkia ciana moko-inĩ make, ningĩ agĩcirathima agĩcigagĩrĩra moko. Twatigithũkania ciana ici na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ũngĩkorwo wĩna mwana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa nanja, amũra mwana waku na kĩrĩa wĩ nakĩo, ũhũthĩre maguta marĩa wĩ namo, no ndũkahũthĩre ma kũruga. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesu rũthĩ, hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Ugai mwana ũcio nĩ mwamũre, ona nĩ mũtherie, arĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Oya mwana ũyũ, Pastor Monica. Ndaiyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja itikũhurunjwo nĩ Saitani, twamahitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndaimono marĩ mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndamutheria na ndamũiyũkia na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mũtihũre rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Kamũhũtirie andũ a Ngai. Na nĩkĩ mũrandorera ũru? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũruta igongona rĩa gũtigithũkania andũ na magongona marĩa manamatengeria, magongona marĩa maramoima thutha, na kũmahanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngwenda o athuri erĩ na atumia erĩ, reke tũrũgamĩrĩrwo nĩ Mr. Matheri na tũrũgamĩrĩrwo nĩ mũthuri ũngĩ wĩ harĩa ũguo, ũrĩa ũgwĩtwo George Kĩarie, mũthuri ũngĩ wĩ harĩa ũguo. Athuri erĩ nĩ aiganu kana tiguo? Ũka Pastor Betty ũrũgamĩrĩre atumia a mabũrũri ma nanja. Ũka ndona githĩ ti wega mũndũ arũgame na mũthuri wake, no arũgamĩrĩre single mothers, ona okorwo ti single, ndũgĩũke na mũtumia waku nawe ũke na mũtumia waku akĩrĩ ku igongona rĩgũthiaga. Gũkũ Mrs. Matheri nĩoĩ gũkũ? Nĩ agĩũke haha, ndũĩ ndona tũrenda kũmũgĩra ũmuonie njĩra. Rũgamai haha. Pastor Betty tondũ Pastor ndekũhĩngĩka kũrũgama ithenya-inĩ rĩa macingũrĩ, ndũrũgamai haha ũguo mũrorete na gũkũ kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ athuri na atumia ona anake na airĩtu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Kapoici, ndamaneana moko-inĩ maku. Marũgamĩte ithenya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte. Wega waku reke ũigane athuri aya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Wega waku reke ũigane atumia aya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
na nĩ twamamũrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũmatigithũkanĩtie na mbara ciothe cia Saitani na tũmatigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Semeni amen. No mũmenye twĩ Amerika, arĩa angĩ me London, arĩa angĩ me Austria, arĩa angĩ me Saudi Arabia, arĩa angĩ meko Manchester Tekataro na India andũ matiendete, ti andũ aingĩ marũgamaga ithenya-inĩ rĩa India. Ndimenyaga nĩkĩ. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tondũ wa wega no tugi waku Ngai, nĩ twarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa athuri na atumia arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, twaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, na twaria wega wa Ngai igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, na ithuothe tuge amen. Twarũgama ithenya-inĩ rĩa athuri na atumia arĩa mahikĩte na arĩa matahikane. Nĩ mekwenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa ayuthi aitũ, ikarai thĩ. Eko mũtongoria wa ayuthi tũra rĩrĩ kanitha-inĩ ũyũ, Pastor Monica. Grace eko. Noke na mwanake ũmwe ũrĩa endete yuthi-inĩ. Kana ũrĩa athũire, maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo. Jehova. Zakaria na Grace, Zach and Grace, kimbieni hapa mbio. Maga no twĩte arĩa me hakuhĩ. Ati akorino. Tũrĩ o hau no tũgũthiĩ wega. Nitamatire hakuhĩ. Matirĩ hakuhĩ, acio nĩ arĩa mainũkaga tene. Igongona rĩtarĩ ithiru, no akĩona yuthi yanyu ũrĩa ĩhana. Aya ayuthi arĩa me gũkũ tondũ acio mauma nene ao. Ayuthi arĩa me gũkũ rũgama ihenya mũke harĩa mũkũrũgama. Ndĩrenda andũ erĩ tu, ndirenda andũ aingĩ. O mwanake na mũirĩtu. Airinuka. Mwanake na mũirĩtu. Nĩhoke mwanake ũmwe. Ono cio kũrũgamĩte nĩoke nĩ atige gũikara thĩ. Nĩhoke mwanake ũngĩ. Aya nĩo ayuthi arĩa marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ayuthi aitũ mabũrũri-inĩ ma nanja. Na ti awada wone andũ makĩaga kũnina mĩaka 3 gũkũ magĩthiĩ kũmaca. Nĩwe Ngai arutaga wĩra na njĩra nyingĩ. Ũguo ndũkona tarĩ ũhoro mũri. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩwe Ngai witũ, na nĩwe twĩhokete, na nĩwe twendete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ayuthi aya nĩo marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ayuthi arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, makarũgama ithenya-inĩ rĩa anake na airĩtu arĩa maciarĩtwo mabũrũri-inĩ macio, arĩa metwarĩte mabũrũri-inĩ macio, na arĩa makoretwo me mabũrũri-inĩ macio. Na nĩ tondũ nĩ ũtũhete ayuthi mabũrũri-inĩ ma nanja, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Twamũra ayuthi aitũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ugai twamũra ayuthi aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twamathĩrĩrio ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na aya moimagare. Ndahingũrithia njĩra cianyu ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũthiĩ mwambĩrĩrie gwetha passport. Atumia arĩa matarĩ athuri, single mothers, na nĩ tũmendete nĩ tondũ wa Mwathani. Single ladies, single ladies no single mother. Single mothers mũtigioke nĩgetha tũrũgame ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa matarĩ na athuri na nĩ marenda athuri. Gũkũ nĩ gũkorwo na single father. Nĩ ũrĩ wona single father gũkũ? We nĩ ũrĩ wona? Mũngĩanjĩra mwamoneire kũ? Nĩ mwahĩtũka kĩgeranio. Ngai amũrathime. Ũkokai haha.
ndirenda wadwana tu acio nĩ aiganu. Bwana asifiwe sana. Aciari aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja matarĩ athuri, single mothers, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndanengerana single mothers aya moko-inĩ maku. Ririkana Ngai kĩgongona kĩama nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra. Nĩwe ũtũmĩte makorwo mahana ũguo mahana. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao. Manahũrwo mbara nditũ, managererio ruo-inĩ, managererio thĩna-inĩ, manathinĩkanio, manakuo tekũĩrwo ũtũũro-inĩ wa kĩrĩndĩ. Aya ndoiga nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na warĩ aitũ marĩ mabũrũri ma nanja na nĩ single mothers, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Nĩkĩ atumia arĩa mũrĩ athuri mũtiroiga ameni? Kana mũrĩga nona nĩ amũrwo ndĩmuone gwakwa. Ũyũ wekwa Jesu Kristo na nĩ aiganĩtie Jesu na nĩ amũrĩtwo nĩ Jesu. Bwana asifiwe sana. Nyota wake nĩ gũtungata Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Atumia ndigwa arĩa marĩ kuo, no menye atumia ndigwa ũgĩũkĩra nĩ ndoraga mĩaka. Nĩ kũrĩ atumia makuithĩtie athuri na nĩ kũrĩ atumia aya ndarora nĩ athuri makuithĩtie. Wewe na mĩaka igana? 42 no ũhike mamu, arabu no ciare kana kangĩ tũtũ. Wewe na igana? Kainyuothe mũrĩa 42 kamũrĩa mũciaro. Aya no mahike, Mwathani arogocwo, na mone athuri athaka gũkĩra acio makwi, kana tiguo? Rekei tũrathage maũndũ marĩa Ngai angĩka, kana tiguo Furecia? Tarora na kũrĩa. Tarĩu wewe mũthaka ona no ũcogothwo. Bwana asifiwe sana. Tukiuma haha ũnjĩra nĩ ũhi. Mwathani arogocwo na ngoka ihenya kwanja waku ndigatĩra. Mamu we nĩ ũkinyĩtie mĩaka 60? Wĩna igana? 50 ũtigĩtie 6? Oi Ngai Mwathani mĩaka ĩno 6 ĩtigarĩte ya mũtumia ũyũ. Rĩu we nĩwe ũkĩũĩ. Tondũ niĩ ndio githĩ Ezekieli ndoigire Mwathani we nowe na nowe ũngĩhota kũme, na nĩ ũiguaga ta ũngĩenda mũndũ. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu na nĩ ngũmwĩra. Aya gĩũke haha ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũngĩcemania na ũyũ handũ ũtukũ-rĩ, ndũkũmũria wathiĩ kũrora na kũrĩa. Mwathani arogocwo. Merei atĩrĩrĩ, rekiai kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu, mwamũkĩre ũtugi wa Ngai na muorio mũrĩke. Nĩ atĩa na inyuĩ mũrorio mũkoiga tũrarĩ ahiku? Githĩ rwĩmbo rũu rũtirathirire? Ngai nĩwe ũmenyaga gĩtũmi gĩakinyie rwĩmbo rwa kĩroho namba 407 mũthia rũkambĩrĩria rwa 408. Ũtugi wa Bwana asifiwe sana. Ũngĩhingũka maitho no tugi wa Ngai wone njamba ĩroka gũkũria ũhingũke ma. Nĩ mũini wa rwe no ngare nĩ ndatungĩte. Githĩ ona andũ arũkorete kuo Furecia. Tondũ andũ aya nĩ ahingĩku kĩ? Tondũ ingĩ moiga ndikwe, angĩkorwo nĩ ndatĩrire rĩu we ndambĩrĩrie kwenda kuma ũmũthĩ na ũine rwĩmbo kwanja hau nja ũgĩthambia indo ũkĩrora njamba iria irahĩtũka. Ũtugi wa hahĩtũka njamba tani ũkanĩrĩra nĩ wahona. Haha kũhingũka maitho ĩna macicio kamaiga ha. Ngĩhingũka maitho
nyimbo ingĩ ndũĩ mũtimenyaga meaning yacio. Mwathani arogocwo. Ndũgaikare ũtumumu-inĩ wa gũtũũra kaburi-inĩ. Hingũkai maitho arĩa metĩkĩrĩtio nĩ Biblia, tondũ inyuĩ mũtirĩ atumia a ndigwa, na nĩ wega kũrũgama na kiugo kĩa Ngai. Inyuĩ nĩ gũkuithia mũkuithĩtie athuri, na tondũ tũtiramuona kanitha Furacia, tũramuona biacara-inĩ cianyu. Ana wa Panueli akuithirie mũthuri mũirĩtu mũnyinyi akĩũrĩra kanitha-inĩ. Inyuĩ tondũ mwĩ biacara-inĩ cianyu, wahingũka maitho ũke ũtwe nĩkĩ ũrandora ũru kosogothetwo na ndũranjĩra. Wacogothwo ũke ũnjĩre no hingũke maitho. Maitũ nĩ njũĩ no oige ciana nĩ nderete na nĩ njiganĩrĩte na ndigĩtio hanini, reke njiganĩre. Mwathani arogocwo. Ate nĩ ũiganĩire. Nĩ ndĩrarora ũguo ngona ngoro kũiganĩra. Ngai tondũ nĩwe ũrathimanaga na nĩwe ũtũragia atumia ihiko-inĩ, na nĩwe ũtũmaga athuri matũre muoyo, na nĩwe ũtũmaga atumia matũre muoyo. Aya nĩ makuithĩtie athuri. Aya mũthamaki wa thamaki onao manatuĩka a kũgerera ruo-inĩ na thĩna-inĩ, no ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Ndikũmoha na ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ ona kiugo gĩaku gĩtimohete. Ithenya-inĩ rĩao nĩ marũgama ithenya-inĩ rĩa atumia arĩa makuithĩtie athuri na atumia a ndigwa arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mehererie ruo rũkũrũ, ruo rwa kĩeha na maithori, marute kaburi-inĩ, marute kĩoho-inĩ gĩa gũikara mbĩrĩra-inĩ. Jehova marĩithio matungate nao mamenyerere. Angĩ manorotwo, angĩ manerwo nĩo moragĩte athuri ao, angĩ manerwo nĩo mamatiganĩirie. No Jehova ndũgathikĩrĩrie, wage kwĩrorera atumia aya, wage kwĩrorera atumia aya ndigwa, aya makuithĩtie athuri ao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, hamwe na aya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Jehova Ngai maririkane, norere ciana cia atumia aya, ũrore ciana cia atumia aya, ndũkareke matuĩke a kũnyararwo ona kana kũnyararĩka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mĩguĩ mĩrũrũ ĩikĩtio kũrĩ atumia aya, Jehova nĩ ndamatigithũkania nayo. Giria maithori ma maitho mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ matigirwo na ciana cienda, na angĩ magĩtigwo na ciana nyinyi, na makĩrwo matingĩhota kũmarera. Ti athuri mareraga ciana, ona ti atumia mareraga ciana, we nĩwe wĩreragĩra ciana Ngai. Ndahitha atumia aya guoko-inĩ gwaku, giria maithori mao, maririkane no mahe ihinda rĩngĩ. Ndamaruta kaburi-inĩ kũrĩa amwe matũraga, ndamarehe ũtheri-inĩ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Jehova indo ciao aingĩ manatunywo nĩ tondũ athuri ao nĩ makua. Ndarathima moko maya Mwathani, gũtirĩ kĩndũ kĩao gĩkũra na gũtirĩ kĩndũ kĩao gĩkũhurunjũka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ugai ameni. Kanitha rũgamai na igũrũ nĩ mũcũngire, mũmere rathimwo-inĩ Ngai. Merei rathimwo-inĩ Ngai. Merei na hinya rathimwo-inĩ Ngai. Na mũtũrĩre Ngai. Na Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Na mume kaburi-inĩ, mũtungate Ngai wa Isiraeli, to nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Amen. Ngai amũrathime. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. No tũthiĩte wega. Kamũnogirie andũ a Ngai. Jenda nini onekire? Angĩkorwo nĩ onekire nĩ wega. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Rũgamai na igũrũ kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hey. Okeire nĩ ndaruta.
wĩra ũrĩa ũkũheanĩte nĩ ndaruta. Ndaneana kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani moko-inĩ maku. Ngĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Ngai, rĩithia andũ aku ũmatungate na ũmamenyerere. Wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ ũgũgũtĩithia na ũrĩa tũrutĩte nĩ ũgũgũtĩithia. Tũrenda kũgocithia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kwĩna athuri makuithĩtie atumia ao na matihikanĩtie. Athuri makuithĩtie atumia ao gũtirĩ. Bwana asifiwe sana. Athuri gũtigĩtwo nĩ mũtumia wake. Nĩ harĩ ũmwe. Ũyũ na no ndĩmũgathĩrĩrie gwĩ soda ya Coca-Cola. Njũgũna witũ no ũreyũmĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ta thondeka haha ũtamarorete yaikara gatagatĩ rĩu ũmarore. Thondeka rĩngĩ ũkoka haha nĩ ũguo. Ũkokia rĩngĩ. Rĩu marore makuone. Mwathani arogocwo. Mangĩrora ĩmwe na mekuga ũrĩa ũtoĩ kuoha tai wohagĩra tai gũkũ nĩ waku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Ambararia moko maku Njũgũna. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Peter Njũgũna Mwathani. Wega na ũtugi waku rekio mũigane. Kiugo gĩaku reke kĩmũtongoragie mahinda mothe. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Riri waku tũũra ũmũhumbĩte guo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndahingũrithia njĩra ciothe cia irathimo. Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko make. We ũrĩithagia andũ aku. Ngai mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Na athuri ũrĩa matigĩtwo nĩ atumia ao, reke mehere kaburi-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga ameni. Amen. Thiĩ ũikare thĩ. Arabu ũrore mwena ũyũ tondũ ndona ta maikara mwena ũyũ. Ũthiĩ wĩogerete haha ũguo ũrorete mwena ũyũ. Ndona ta macoka mwena ũyũ othe. No Ngai akĩrĩ o mũtugi. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũgoce Ngai. Nĩtũnogire mũno twambe tũgoce Ngai. Andũ arĩa mainithagia twambe tũinĩre Ngai nĩgetha tũthagathage maruta maitũ, sadaka, gĩcunjĩ gitũ gĩa 10, mĩhothi itũ. Ndenda twambe tũthiĩ hau hangĩ nĩtũkũmahoera nĩguo. Sawa sawa, nĩ ndaririkanio no ndiendaga gũtuĩka atĩ nĩ ngũriganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Tũtanaingĩra hau rĩ, ciana cia ndigwa, ciana cia ngoriai, nderwo ndĩmaririkane. Ciana cia ndigwa, ciana cia ndigwa ciothe iria irĩ gũkũ, ũkai tũhoe hamwe, ũkai tũhoe hamwe. Mwangi we mwana wa ndigwa? Na Anisia we mwana wa ndigwa? Haiya. Eka twena ciana nyingĩ atĩa cia ndigwa nene ciĩna nderu ingĩ itarĩ. Ona niĩ ndĩkĩrĩ mwana wa ndigwa rĩu ngũhoerwo nũ. Ndiona nĩ ndĩ wa ndigwa ko tũhoere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ciana cia ndigwa. Nĩ tũrĩ mũthomithio ũhoro wa ciana cia ndigwa. Mũthuri nĩ akinyaga handũ agatiga kwĩĩta wa ndigwa. Mũtumia nĩ akinyaga handũ agatiga kwĩĩta wa ndigwa. Arigithatha mwana ũkinyĩtie mĩaka 21. Mwana waku angĩkorwo akinyĩtie mĩaka 21 ndũngĩĩta wa ndigwa hĩndĩ ĩngĩ tondũ nawe nĩ ũgimarithĩ. Rĩu eĩta wa ndigwa nake egũcoka. Sawa, Bwana asifiwe sana. Ndoto tũtigithomete rĩrĩa mũtoĩ mũtiora. Ismaili nĩ gũthiĩ athirie gwethwo nĩ mũndũ gwĩtwo Isaka, mathiĩ magathike ithe tondũ arĩ mũgima. Bwana asifiwe sana. Ũguo wewe maũndũ ũngĩĩkĩra ũtarabatara ũteithio wa society. Kaingĩ na kaingĩ mwana wa ndigwa nĩ arũgamaga ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũrabatara gĩthomo kĩa primary, mũndũ ũrabatara gĩthomo gĩa secondary. Githĩ mũti understand? No tondũ mũtioĩ, mũtingĩo, nĩkĩrona ciana cia ndigwa igĩtwo Mwangi agoka ihenya. George Kĩari agoka ihenya na nĩ mũhono.
mwathani Bwana asifiwe sana. No riria mutoi mutiora no rito ni mukumenya kuma thutha ndironete githomo kiu ni hindi ndakiona na ni ndaririkana Ngai witu ni egukindeithia na ni egukihe ihinda kei tuhoe. We wambararagia andu aku mwathani, gutire muciari ukuraga maitho-ini ma mwana na gutire mwana ukuraga maitho-ini ma muciari. Aya ni matigirwo ni aciari ao, ndaria kirathimo iguru riao, na ni tondu wa utugi waku maikaragie no mamenyagirire. Angi manathinikanio ni atata wao, angi manathinikanio ni mama wao, mareithagie ni tondu wi Ngai, mamenyagirire ni tondu wi Ngai. Angi managa andu mangita micemanio-ini ona maundu-ini mao ni tondu matigitwo mari anyinyi, magithinikanio ni aria mangia marorire. Na tondu ni uiguaga tha, igwirira kirindi giki tha, na ni wega ine no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu, twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Mutikimahurira ruhi na mumere poleni sana. Bwana asifiwe sana. Riu tutikirugame na iguru kesi andu giukire na rwimbo na ungikorwo wina sadaka yaku gicunji giaku gia 10 muhothi waku wa kwiyendera rwimbo rugithie na mbere ni witikiritio kuruta igongona ria muthemba wothe ndugatigwo nario na ndukoige riri ndirenda gutigira ndanyitithia reverend uguo, ndirenda gutigira ndanyitithia bishop uguo, ukorehe indo icio ha mathanduku-ini maya ni igutukinyira na njira ya thayo. Ngai munene na mutugi wicieri, nowe Ngai uri hinya na nduhotagwo, ni undu wa guoko gwaku nie ni nyonete wega, nikio ndaitika gugukinya na gukugoca. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, nore Ngai uri hinya na nduhotagwo, ni undu wa guoko gwaku nie ni nyonete wega, nikio ndaitika gugukumia na gukugoca. Nijui ati niwe Ngai, no gutura uri o Ngai, Baba nduinainagio ni maundu, kano ka muoyo nimo, twikanagiria nduma-ini, yuka kuneheria utheri. Nijui ati niwe Ngai, no gutura uri o Ngai, nduinainagio ni maundu, kano ka muoyo nimo, twikanagiria nduma-ini, yuka kuneheria utheri. Riria wamoirie migate tabura, ukirero uoro makuire nyama, we niwe Ngai uria uninagira ndung'aragu. Waire Isiraeli mwihoko meweru-ini, riria wamoirie migate tabura, ukirero uoro makuire nyama, we niwe Ngai uria uninagira ndung'aragu. Nijui ati niwe Ngai, no gutura uri o Ngai, nduinainagio ni maundu, kano ka muoyo nimo, twikanagiria nduma-ini, yuka kuneheria utheri. Wow. Amen. Bwana tukuzwe. Muri arathime. Muri arathime. Ni igana marathimetwo. Koguo wi mundu murathime. Fio. He undu ndirenda twike. Ndenda tuke turathime bishop tondu ni aturathima. Na ndu tutikaikie mathanduku-ini. Kiria wina na ndugakombe. Bwana tukuzwe. Okorwo ithuĩ ni aturathima, reke tumurathime.
tondũ nĩyo baboi ndũharĩrie nĩ njũĩ atĩ ũrĩ o Ngai. Haya, haleluya. Bwana tukuzwe. Nĩ gũkũroka kũrathima kĩ? Mũciari waku wake ndũkariganĩrwo hau ũka kũrathima ũ? Mũciari ũrĩa declare bara ciaku ciothe cia rĩera-inĩ nĩ ciaunangwo. Bwana tukuzwe. Nĩ mũciari tũka kũririka? Mũciari nĩ ũkũnjĩtĩkĩria tũke o hau ũrĩ o ũgũka haha. Aya, baba witũ agĩũkaga hamwe aumagarĩtio nĩ mami witũ. Bwana tukuzwe. Tutibange raini. Wacha kidogo. Ndiye kama kwena rwĩmbo rũrĩa rwa mũciari. Sijui kama kunayo hapo juu. Turuine. Uko nayo Jimmy? Jimmy ana. Haya tukuina. Utatuwekea hapo moja. Muthenya uyu ni muthenya. Muthenya uyu. Namba ya Bishop ni 0720 44 34 64. 0720 44 34 64. 0720 Nidiramuga wega. Ni mwanyita? Nirudie tena. 0720 34 or 44 34 64. 0720 34 64. Ni 44. 0720 kifogo mugwanja wa kamande igere kifogo inya ithatu ithathatu 0720 44 34 64. 0720 44 34 64. Iko sawa? Walikuwa wanatumia simu, juu nimeona wengi wameshika simu. Iko sawa? Haya. Mweredi? Mutiuke. Yeah.
gĩa kũruta marathime arĩa matarĩ ĩkĩra kĩndũ moko-inĩ mao nigetha no marĩruta makũgocithie na magũteithie. Ndaria ũtugi waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na ndaria wĩhokeku waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. We ũrĩithagie andũ aku marĩithagie ũmamenyagĩrĩre na ũmekage maũndũ mega. Reke ũru ũngĩgoka ũkamagitĩra, mbara ingĩgatuthũka ũgacihoria, ũru ũngĩkamerekera ũkaweheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndametĩria riri wa Ngai na ũtugi wa Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Bwana atukuzwe. Mamua Jaden, nionire Jaden? O nikonekanire. Thank you so much. Hutiri ũndũ tiga twite our mom tondũ ekuo atũigithie kĩrathimo. Bwana atukuzwe. Na tukimahoyaga tondũ othe rĩu megũkũ, Bishop na Reverend nĩtũthondekete seminar ya atumia ya thikũ ithatũ. Nĩnjũĩ tũtinacemania wiki ĩno na tũtiraranĩria nĩ ũndũ wa thimũ, no nĩ ũranjĩrire nĩ ũndũ wa kĩ. Koguo twĩna seminar tũbangĩte nĩ next date from date 14. Next week. No, next month kana this month. This month. Tukurora ni tukuona. Ni sawa, karibu. Amen. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũgĩra. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie nake. Mwĩre nĩ wageithio nĩ wa Cafes. Geithio ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ nyina Mimũ. Geithia wa gatatũ mwĩre nĩ wageithio nĩ Mama Ben. Mwĩre nĩ wageithio nĩ mamu wanyu. Geithio ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ mamu wanyu. Wa gatatũ mwĩre nĩ wageithio nĩ mamu wanyu. Cia iria njega biũ mwĩre nĩ wageithio nĩ baba wanyu. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, nĩ tũkenete na tũgagĩcokia ngatho. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha no wende kũhonoka. Nderwo njiguithie kĩrathimo no ndiugithie itahoire mũndũ ũrenda kũhonoka. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda gũcokerera Ngai. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ndahitha kanitha waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Athuri aya atumia anake na airĩtu ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na arĩa mambĩrĩirie kuma rũcinĩ matongoretio nĩ ndungata na ngombe ya wĩra waku Pastor Monica Kuria. Othe team ya rũcinĩ nginya arĩa mauma mahoya-inĩ, Ruth Kimani ya mũndũ gwĩtwo Kezia, Daniel ũrotũheire kiugo, othe mũndũ ũtungatirio ũtungata ũrĩkũ kana ũrĩkũ ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nginya ihinda rĩtwakinya rĩa kũrĩkĩrĩria, ndarathima nginya kanitha waku wa online, ndarathima kanitha waku wa Theophilus Television. Rĩithia andũ aku, gitĩra andũ aku na ũrũĩrĩre andũ aku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Itanariganĩrwo. Githĩ mũtirona tũrĩ athaka? Andũ a kanitha wa Gĩthũrai 44 mũthure mũthenya wa kwamũra pastor wanyu Monica Kuria nigetha ehumbe mathaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũthondeke mũthenya mũnjĩte na akamũrĩrwo kũ? Twahitha mũthenya ũcio wa kĩamũro kana wa ordination ya Monica Kuria, Monica Nyambura Kuria. Ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndamũhitho nake thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kuma thaa ici tondũ ũhoro ũcio nĩ wario nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, arĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndahitha Monica Nyambura thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Agona aragũri na hukithia na hunithia nĩ ndaharagania magongona manyu. Arĩa maikagia mĩrimũ nĩgetha ndakae kwamũrwo nĩ twaharagania magongona manyu. Arĩa mathia nĩgetha mamũikĩrie mĩtego, mangĩmũikĩria mĩtego twatharũria mĩtego yanyu. Arĩa mangĩthiĩ gũcoka na ndundu nĩgetha marie igĩrĩ ithatũ twahũngũrithania twahũthũra anyita nĩmĩ cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciroaga kwaria rwario rũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩa na ndakũgoca. Ndahitha Monica Nyambura thakame-inĩ ya Jesu Kristo
ndahitha muthuri wake Silas Mwangi thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha mwana wa Orecho wa Ngari thakame-inĩ ya Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Githĩ ti mũthenya mwega na nĩ ihinda rĩega, koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũrũĩrĩre na mũhithe, nĩ tondũ wa wega wake na nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa tha ciake. Eha wa mũmbi na ndamuona ikarĩte hau, kwa mũmbi ũtũgeithie, mũhũrĩre irũhĩro wega. Gĩkĩ ũyũ nĩwe ndĩmwĩtaga kĩrigithathi, nĩwe kĩrigithathi gĩa Theophilus. Wa mũmbi ta marore ũguo mekĩre ũguo, mwĩre rathimwo nĩ Ngai, mwĩre rathimwo nĩ Ngai. Ũyũ nĩwe twambanĩrĩirie nake Theophilus, kana tiguo Bishop, na anatũnyitĩrĩra twanarĩa na tũkanyua, reke ageithie kanitha wa Ngai. Athomaga Theophilus njatha-inĩ. Amen. Amen. Mwĩre arathimwo nĩ Ngai. Amen. Wa mũmbi Ngai akũrathime na gwĩke wega. Twambanĩrie nake Theophilus gwitũ mũciĩ kũrĩa twaikaraga. Twambanĩrie na nĩ ũrerete pastor wanyu. Koguo woya atumia 44 ũthiĩ ũgakore mamu wanyu ũrĩa wakũrerire. Ũyũ nĩwe wamwĩraga gũtibunjagia ũguo. Kũhunjagia atĩa? Nĩwe wamũrera njatha-inĩ. Ngai akũrathime wa mũmbi. Amen. Thank you. Haya, Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na nĩ agĩire kũgocwo na nĩ agĩire kwambarario. Nĩ kũrĩ mũjeshi tũcereire gũkũ na njĩra, atũranjĩra ndamũteithirie thĩna-inĩ na tũtirĩ twarĩkia kuonana. Eha twĩkĩre tuoro ũguo athiĩte, nĩ njũĩ nĩ okire gũkũ, ũko tũgeithie ihenya ihenya na ndũgakorwo wĩna kĩrĩa na gũkũ thutha. Tutiendaga andũ mangĩũka gũtũmakia. O ũguo tu ageithie andũ ndagĩka ĩmwe, ona ni tũtirĩ twacemania nake, atinda akĩndũmĩra message akĩnjĩra nĩ wandeithirie ndĩ thĩna-inĩ. Ngai arogocwo. Nĩ Pastor Monica wandirikania. Ngeithia tondũ rĩu rĩngĩ twahota kwaga kuonana. Mwathani arogocwo Gerard. Uko mzima na Yesu? Asante. Salimia kanisa. Kuna sauti hatujawashiwa. Mwane anaga microphone mugatigane mwakia na ukamieterera hau kaigwa kana ni iraria. Okay. Our Bishop, Reverend, the clergy, washirika wa kanisa hili la Your Pillars Church, Githurai 44. Good afternoon. Nitatumia mimi ni Mwembu lakini nasikianga Kikuyu, lakini acha tunitumie Kiswahili hata kama nasikia. Hata ukitumia Kiembu Bishop ata tafsiri. Kana tiguo? Bishop atafsiri giwega muno Kiembu. Okay. Thank you. Amaretwa njitagwo Gerard Mureithi. Nimetoka Embu. Lakini mimi ni askari venye umesikia mama amesema. She is my mom wa kiroho. Ni mamangu wa kiroho. Na nilijuana na mom, that was the late that was the 2006. Yeah, 2006 nilikuwa form 3. Na alikuwa anaingia kwa huduma saa 10 hadi 6. Those were 2 hours. Sasa pale nilikuwa na shida kidogo. Tuseme ni shida kidogo. Juu nilikuwa na shida ya fees. Unaona penye mtu anasomanga akiwa shule. Babangu akakuja akapoteza kazi, tukapata tumebaki na mamangu. Kwa hivyo I was so discouraged, You did discourage you, mom. Alikuwa na bilio ni ya saa 10. Akasema mtu ile shida yako nayo
itaisha, so mtu ashikilie redio. That is what I did hata kama tulikuwa tunajuana, nilikuwa nasikiza ni yake. Penye niligusa hiyo redio, I remember it was in third term, kiwa form 3. Kwa hivyo nilikuwa nimefika mahali ile inafika unapata Yesu wa bright, but wewe unaambiwa hata na principal venye imefika Yesu wa bright. Basi unajua kuna when you are, ilikuwa shule inaitwa Meru School kama mnaisikianga so you are performing but unapata hakuna fees. So unaona umefika unaambiwa sasa kama hakuna fees wewe unaweza enda utafuta shule nyingine juu at that time it was a high provincial school Sasa venye mimi niligusa radio that mimi sikujua kwenye watu walitoka the members from wanaitwa BOG kwa hiyo shule. Akasikia huyo kijana anataka kwenda nini? Nataka kutolewa kwa hiyo shule. Kwa hivyo akalipa fees. Mimi sikujua, nilijipata tu nimemaliza form 4. I got B+. Yeah. So mimi fanya nilipata hiyo B+. Tulikuwa tunaongea na mom lakini mimi this is my first time kumit na mom. Juu nilikuwa na namba yake. Juu I went to Moi University Tena tulikuwa tunaongea na mom sasa ikafika unajua that time hizi mambo na help and all that asikuwa sana. Nikiwa second year bado naona mama anaumia. So mama alikuwa anani-encourage sana akaniambia my son don't mind, they shall be well with you. Mimi venye aliniambia hivyo sikujua nikasikia ama na pretty by the way nimeenda hata abroad. So nilikuwa nikimbia hata nikiwa school. So venye mama aliniambia hivyo naye sasa mamangu my biological mother akaniambia roho namuonyesha nikipata kazi. Sasa kulikuwa kunachukuliwa recruitment Sasa nauliza mama napata kazi aje na niko sekedia. Akaniambia my son kuja nyumbani. So from that means nilikuja nyumbani, that is in Embu. So ni miujiza. Unasikia mamangu my spiritual aliniambia hivyo na my mom that is my mother Mimi nilikuja nyumbani nikakimbia from nowhere. Yes, hiyo cause I was doing low lakini nilikuwa that sekedia na nimeenda nyumbani. Unaona sasa ukiwa umeambiwa ni mzazi ni kama akwambie wewe kuja uwezi wita kwa yani ndo ngemenya nikiyara witira muranyita so really ndathire there was a recruitment nindikanaga ndatumiro fair it was on Wednesday Friday ndio moyana kama mwena ucio gwito Embu bai nikajipata nimechukuliwa so ndio nimesema nilikuwa mkimbiaji so wenye nilienda nilikimbia ndi nikashika hiyo gari na wanga inatangulia kukimbiwa ukiwa na recruitment kama mnaonanga nilienda ndi nikaipita so wale wasikari walikuwa wanachukuana pale mimi nikaenda na ngojea watu nakumbuka nilifika 10 minutes namba 2 ndio afike so mimi nikapata askari sasa unajua kuna kuanga na vitu zinachukuana yani mnatuma kama Nairobi or all that askari wakasema this guy hata hakuna nini weka hapo hata ulishachukulia unaona na ngojea wengine Amen. Muhurira irohero wega. Yeah, so ndio nilikuwa nimeambiwa nisalimiane. I just want to take the story short Mimi hapo ndio nilichukuliwa. Nimekuwa abroad, Somalia and all that, lakini sasa nimerudi Nairobi and I'm still doing sasa kwetu kuna kitu inaitwa intelligence investigation So bado nasoma sasa nikiwa hapa nitakuwa nani. So and God bless you. Ili kanisa and when I get time and then this is a church that I will be administering with you. Amen. Sawa. So mimi nashukuru sana. In the book of Psalm 24:7 inasemanga I have one thing I desire. I have one thing I desire in the Lord. That is to seek that I may dwell in the house of the Lord and to unveil in his temple. Mungu awabariki sana na waongelezee hiyo uzima. Asanteni. Amen. Ngai akurathime muno na gwike wega na ni wega kuririkanaga kuri urutitwo ni Ngai
kanitha rugamai na iguru. Nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mena mawĩra, no nĩ tondũ wa mahinda na mathaa, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ twambĩrĩirie nao na tũtinarĩkia nao na mena itũmi ciao. Ithuĩ na ithuĩ twĩna gĩtũmi gitu gũkorwo tũkĩrĩkia hamwe, nĩ kũmenya nĩ gũthurwo tũthurĩtwo na tũkaamũrwo. Mwathani arogocwo. Andũ matarĩ aitũ nĩ magĩaga gĩthagathago magatweherera na andũ aitũ magakindĩria. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Ngai nĩ akwendete na nĩ wakirĩrĩria, nĩ wakindĩria, rĩu nĩ igongona, ũguo Ngai nowe gũkũririkana. Mwĩre ndiĩ ndĩrona ũkiuma nja, ona ndiĩ ndĩrona ũkĩanganga, ũguo gũkirĩrĩria nĩwe ũkwĩgwatĩra kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nyona ngwĩciragia ndũhũtaga, ndamenya rĩu nĩ ũhũtaga, ndona ũkĩruta mĩeũ, no nĩ ũkirĩrĩirie wega. Ngai akũrathime. Gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa makiragĩrĩria. Kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgatũma mahũne wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kĩrathimo kĩa mũrĩithi arathimanaga na mathaga mothe. Ndũnegererie nguo icio, ndathime andũ akwa na mathaga mothe ũrĩa magĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ndĩrakĩigua mũgambo ũroria, ĩ nĩkĩ ũrarathima na ũtehumbĩte? Ndũkĩhumbe wega ũrĩa ũhumbaga, mwarĩ wa ithe witũ. Ndĩre Monica nake ũkĩkĩre ngũbia. Tũrore kana nĩ ekũhota gũtungata, aremwo tũmũbutĩre o haha. Ũhĩtie ũnjĩkĩre inamanĩte. Ũrĩkagĩra kahoro ũguo. Amen. Ũguo noguo kahumbũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ndamwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na wega no tugi wa Ngai twaranage hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai twarane hamwe na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu, biacara-inĩ cianyu, mĩciĩ-inĩ yanyu. Mũrorĩithio nĩ Ngai, mũmenyererwo nĩ Ngai, na ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mathĩna ma mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwĩtĩria riri wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, mĩtino yothe ya mĩaki, mĩtino yothe ya ikuũ njũru ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai ũroikara na kĩgongona gĩkĩ, ũrorĩithia kĩgongona gĩkĩ, Ngai ũromenyerera kĩgongona gĩkĩ, ũrotungatwo arĩwe kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu na igũrũ, muge wega wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ugai na hinya, wega wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Riri wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ũtonga wa Ngai ũgĩe moko-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igĩrĩra guoko gwaku haha. Bwana asifiwe sana. Uga Ngai nĩ njũĩ nĩ ũnyenda.
nĩ ũingatire ũkombo thĩinĩ wakwa ndatuĩka mwana wa kĩĩranĩro. Ciana ciakwa wacingatĩra ũkombo ciatuĩka ciana cia kĩĩranĩro, citigũtuĩka ciana cia mũndũ wa nja ngombo hĩndĩ ĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte. Jehova, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, marĩithio matungate nao mamenyerere. Ugai thutha wakwa, andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja, twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ muohorirwo moima ũkombo-inĩ, mũtigũtuĩka ngombo rĩngĩ, mũtigũtuĩka ciana cia mũndũ wa nja ngombo hĩndĩ ĩngĩ. Inyuĩ nĩ mũingatĩirwo ũkombo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana cianyu nĩ ciohorirwo ũkombo-inĩ, ciatuĩka ciana cia kĩĩranĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, citũ cia gũtũigana no twere mehia maitũ o ta iria itwaragira matwĩhagia na andũ atwaremagĩrĩinĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen.